Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie.
Gaturume ka uthingu twanyitanira na muini kuga ritwa ria kuri kumio ritwa ria kuri gocwo we uragia mbura Jehova ti tondu winyotoreka no kameria kemera nigetha wihunie wikaga uguo ni tondu wa muturire wa mundu uria weyumbiire nikio gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wiyotanaga ni gwitwo nikio twatungana muthenya wa umuthi thiini wa kigongona giki twambararia muthenya wa umuthi na nigetha mihomo yaku na riri waku ukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa studio ino na ndaika ino mwathani studio ino nituga ni kigongona giaku githeru kiria ukwaraniria na ngoro cia andu aku na andu aku gaturume ka unene aria arwaru mahonie aria mohetwo mohore aria makwite ngoro Jehova warahure ngoro ciao ni tondu wina mubango mwega iguru ria umwe witu kwogoci na gitio kerito riaku mwathani ne twanyiha magoro-ini maku nigetha utuhuthire nake muthikiriria na mwiroreri witu Ngai gaturume ka uthingu umuhe utauku no menyo no guokero wa kiugo giaku nigetha Ngai ahote gukurana mahinda na matanya maku Jehova iguru ria muturire wake ugondo cio mwathani twaria hinya waku ukorwo hamwe na ithuĩ o kuma ndaika ĩno nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru gaturume ka uthingu ĩtĩkĩra gũcerera mĩtũrĩre ya ũmwe witũ na nĩgetha guoko gwaku kuonekane kũmenyekane wĩ Ngai gaturume ka ũnene na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hey. Yes. Ndamba gukana ni thauti yakwa gucoka thauti ri ni kumakagia nginya utuko no nginya athikire kigongona giki no nginya athikire kigongona arigo ndona mwana wa ithe witu ngwe kuria Germany na ngwe kuria Houston na ngwe kuria Nanyuki uri wendagia mugunda wa karaithi milioni 150 na twaritie nake nake mwirori mwana wa ithe witu ni tugwatara twambe tumenye no tura target tukiendia mugunda ucio tana wa ndirira no imagine ndo tire kiroto atiriri ati tuma nawe riu agukwiraga oka kuruta gicunjĩ gĩa 10 mugunda ucio ni ronire muguri riu ngona kuma na riri na thayo mwingi muno riu kunjia pastor riu ri ona ithuĩ Ngai ni atutua agai hamwe na aria maragaya guku thi na kĩrĩa kĩama kithutire woka nayo ri no yo uma nayo this brew no uma na tai au kiroto-inĩ kiuma na tai uma njega muno yuma ya brew and sky nini inaitagwa royal not royal brew itagwa tia pamunda not this itagwa tia nave brew na riu ino riu nego yuma checked tie egidagurite kuria Houston matuko mathirangu yeah wow tumepoteana how is the Easter irari njega pio no ngero tugerete gatukenia andu makajuria pastor atigirwo kone farothi ona ndakena ndiriri ndakena ni tondu ndona mundu aruge araturorera Ridgeways twari hau Ridgeways wow that's great that's Meg's Kitchen ni hoto kagira maundu meho yeah ona ti ati ndingia gwitirie no ona level kia waziarire bahati ni gukorwo part of dole mapuranaga ni mutumia wake otherwise onakero ifakti amenyire rucine ru akiuga no korwo ndimwitite no yaguka he muthuri wa kiama na niwe Eroda ni aguka gutua cira mutheri muthenya wa rucio tondu gwakaonekana onake ngwiciria ni athire no uhiki ucio rakiri mwega muno uhiki ucio rari wa bata muno na ni wega ringi gwika uhiki mundu ehithite no rinakiwa ni uhiki urakiri lakini yo irienda hivyo asa ndurari uhiki by the way dio rari o surprise na engagement uhiki wa Kenya ndikomweta riu ucio nduire ugako ukiri publicly ndiko ndakwaria ndeto icio gutire ndu ngikira thuti yo noreke kwaria iyo itagwo royalty riu no nginya uko wi royo ndamwiri horo wa nguo ri ugikira nguo no nginya ukamenya nguo iria wekira uguo no nginya ugekora maundu mangi ne ungikira ndonire reverend ngithituka ngimaka tondu undu ucio wari wa andu a ground ndio ni mundu wa ground ajuria teka guku kurathi atia ndamwira wariganire ndio wari andu a ground tundamenyaga andu ta kuinesta ni mekuria ciuria riu ona kira kiragenini riri ni ithe wa barothi ndigwira hura thimu handu turareira rucini no ni tukiaria baadaye ona ndecire no ndurie maru uhore-ini wakwa na ndekorire nduritie maru handu
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi macio mangĩ reke tũtigie nĩ tondũ wa mohoro macio mangĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku otherwise Ngai witũ nĩ mwĩhokeku yes na andũ aya itũ Ngai aromũrathima tondũ mũrĩ abata mũno nĩguo na nĩ ũrageithirio nĩ mũthuri etagwo Douglas ya kũrĩa Canada ndageithĩka mũno na ũrageithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ etagwo Naomi nĩ agwethete mũno kũrĩa kũndũ gwĩtagwo United States okay na ũrageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo kũrĩa bũrũri wa kũraya wa Seattle na ũrageithio nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Kamau kũrĩa United States of Nyandarua ona ndonire muthenya ucio na ndonire ona korwo wahurirwo rucinĩ ndongianjĩtĩkĩrĩte tondu ndakorire Nyandarua ni wĩra ũrĩa ndĩarutire Nyandarua ndaumire gũkũ thaa 11 tũracerera andũ a Jabi-inĩ kwa haraka hau handũ ngwĩraga hau Kathoreki-inĩ hau tukiuma hau turathi engineer na Jabi-inĩ turakora cifo na cifo wa Jabi-inĩ nĩ arenda mũthuri aranjĩra ngũririkani no arenda mũthuri ũraigua cifo akĩenda mũthuri wa kũrĩa Jabi-inĩ kĩrĩa gwĩkĩte rĩ kũratwĩkire thoko ti njega soko ni chafu na koguo tarĩu ngĩrora mũthenya ũcio tarĩu niĩ ndekaga maũndũ macio rĩ mũthenya ũcio noguo wakothe nake umagaraga noguo wakothe rĩu andũ marathiĩ niĩ ndaregire gũka tondũ waregire gũka hĩndĩ yakwa na Ngaruiya rĩu na Ngaruiya ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ wa bata mũno haleluya rĩu tũma hau tũgĩthiĩ engineer twathi engineer tũgĩtinda kũu na tũgĩkorwo na ihinda rĩega tũkiuma engineer tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩharati ngwĩciria ndagũtũmĩire kabica ke hau ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rukarau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Jubilee kwa mwarĩ wa ithe witũ itakũmũgeta harĩtwa no nĩ mũrata waku na nĩ andĩhĩire kĩbindi gũkũ twauma kũu tũgĩthiĩ Nyahururu no kĩgethio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe akoragwo na supermarket harĩa Baraka tagwo Mama Mso na tukidedicate supermarket tugicoka tukigena na hau tugithii na hau kwao tugicoka tugithii kundu kungi nginya turarekorire Mĩharati thaa 11 niguo turaingira thaa 9 niguo turaingira kwa mami turakiuma ira no Ngai witũ akorwo nĩ mwĩhokeku waigua thauti ĩkĩũra rĩ nĩ gũkũma ngoma na kwamũra mĩgũnda na kwamũra matuka na kwawĩra family that's good yes ina ni ndike na uru otiga hĩndĩ kĩũndũ kĩu ũrakĩigua ndaigua atĩ kĩambĩrĩire kuoneka kũndũ warĩ kũndũ iria-inĩ kiria njikaga riri kuri andu manduiragia na nie ndimatuiragia andu acio ona manjiria atiriri na riu kira kia makia tondu ona mandu makia mari gutio wanengerire thuti ngurehere tondu manjiria ati ni mona ndungata ya Ngai handu ethire nguo ciurire na ruhuo asa ndungata cia Ngai ni thia swimming pool agatwa banyithio guo ndungata cia Ngai cingithie Mombatha ni thiaga iria-ini yeah it is good ndakorire mwana wa ithe witũ wa kanitha Ngenjo ona hunjia mathekete muno Sunday araugire mbora njuri Ngai pastor kaimwe jago riu oyi pastor menjagirwo matu-ini na tugikona igongona rĩarĩ rĩega mũno kũrĩa Blue Spring rĩa mwana wa ithe witũ Chiriza wa Narumoro niguo na nĩ igongona rĩarĩ ithaka mũno na ndatumire kanyamũ gakwa na nĩwatumire kanyamũ gakwa nĩ confirm na Chiriza wa Narumoro Ngai akũrathime ona na andũ ũrĩa othe marĩ kũu nĩguo ndĩamakire barothi mimi sikuwa najua watu wananijua nginya ndiramaka riu ndera Ngai ayo hadi aria hujia gwitu mundu ariage kwa mutumia kana ariage kwa mamu wao kana kanitha-ini bwana asifiwe sana niki nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe kĩndũ gĩtagwo integrity na kĩndũ gĩtagwo legacy na kĩndũ gĩtagwo character tondũ he mũndũ ũmwe ũratũgeithirie aranjĩra na ngĩthi ndĩatũmirwo twĩ harĩa Nyahururu nĩ Nyahururu kana Karau mũndũ ũranjĩrire nĩ ũrageithirio nĩ Madam Lucy wa kũrĩa Rukarau kũrĩa kwa AP no ũrũgamĩrĩire hau kwa AP na ndigũkeria hau kaũndũ kau kangĩ ndigũkaria haha nĩ njũĩ nĩ atũrora na wahota kuona umĩra haha Lucy wa Rukarau Lucy no mĩaru tũkorwo na Lucy wa Kĩrĩrĩcio tukoragwo na Mĩrĩ wa Ngai nĩ mũnene kwa njata rĩtũ mwĩtagwo Mĩrĩ poreni nĩ arĩa tũtamenyerete gwĩkaga atĩto Madam Mĩrĩ na angĩ nĩ IP kwanja Madam Mĩrĩ no nginya atwĩrorere every Wednesday arafu mundu wina seal ya borithi urona muthigari no akinya kwa ona gĩtura kĩrĩa rĩrĩ nĩ mundu enyihagĩria Ngai mũno kwa njata anjita dadi ngamba kũrora kana namba yake dad
And God bless you so much for that zeal that you have. Na kiriro kiria koragwo na kiiguru ria borithi ni ari mundu uriragira borithi muno na kumahorera na kumenya ni andu na ginya kucerera ginya ria makoretwo addicts because borithi ni andu na ni mabataraga companion na gitumi kinene kiritumaga mu borithi anyue ni kuona atiriri njohi no yangitua na okay dina support njohi no onaga niyo companion wake wa hakuhi tondu riu mwana inchi onaga muthigari wothe hana Al-Shabaab. But ungimenya muthigari atwaragwo training ya kuhota ta Kenya Police matwaragwo training kiganjo mahote guikarania na mundu wothe wa kawaida no riu ni tondu wa one way or the other na riu kuigagirirwo igenyo ri na kuona raia ta mumenete ri sometime nikio koraga sometime ni mukauga ni brutal but ni magirire kwa hiyo sometime ni menda kwendo ni menda kuhika ni menda kuhikania ni menda kuoniora tocio ni menda kuingirana na andu ari angi taru he muthigari ule murata witu na eno igwa agitwira ati ona ndenda akumenyekana ni muthigari uria wa ukakurega yitu kanitha ndenda akumenyekana ni muthigari enda guikara uguo muturira wa kawaida. Now we have the KDF na kule Kenyatta Barrack na ndimacokeria gatho muno na njokeria Ngai gatho. We are coming there Kenyatta Barrack Gilgil na mumekuwa wa baraka sana sana sana. Na jira madamu weku wetwa Madam Kayo, Mungu awabariki, na madamu ungi wetagwo Ngai arariganira nere tore ariganira wanasaurika na everyone there, even my cousin who is there, God bless you so much. All so right. Forithi kana carrier forces cio there ni andu ni our sister ni our brother ni our cousin ni ciana citu ni ithe wa mundu ni mutumia wa mundu na koguo ni tutige kumuona na that nona taru hindi no kwina maandamano kuri andu maramoirio uru no riu ta njira ni order ni auma. You know, we muthigari ukongerutwo order nyito uria umunyita ugacoka thikuria ni my brother ugirende munyite niki because order imetolewa na order ya umane ya uma riu agirire kumenya muthigari iri ndarutaga wira we mwenyewe arutaga na order ne taru ukore ati guku nginegena ati andu aku matina hura mbica na tuyurata makonjia there is no order, hakuna order. Order ikitolewa hata kama wamechoka nyona wamera niki kirathi na mbere haha ikare o nukurira hende twathiana kuria weta watia Miami haria twakinya Jackson ya guthi na Embu na guthio he muthuri nginya wahitagia murango wa kuingira Nissan order yumite order ya umari ni ahitiri nginya Nissan ile athiete nayo witagwo mugi. So all of that ni wega na ni tumwendete muno men in uniform ngire matwiruragira na matwiraga ni matwendete no rika nginya kuri airport au ngwetagwo I think is it Muthiora or something akoragwo haha GSU headquarters na ucio mbiri kuno mbere ya ndio kigoco no ngimuria ri ni mundu etagwo Inspector Mote na riu niwe base commander wa Korea Kilimani Police Station na muratonge witu athire ko yari Inspector kwa GSU nakoragwo just within na ni turakubatara we yumirie tagwatia Naomi athire ko etagwo Naomi agatoko umuthiri faruthi no roria wathire ko Naomi Dua athire ko mimi sijui na muthikari wa gucaragira twi kuria Kigoco FM ba Paul Nyoro wa hali ya Fagaini station ona na ngoro ko gakaja ngaigwa ka ndoko gukugeithia na gathi all of you many ni na Ngaruiya Ngaruiya na Ngaruiya ndo ni athire USA na kindigana ni wa gwitu na no wa family hena this other Dan Mugo Dan Mugo afande. God bless you so much. All of you men in uniform now CS wa K police station Kenyatta Road. Not forgetting murata ukwendete muno hindigari yako erika kuguthwori ngithi haha buruburu tondu neho hakuhe na haitu ngoda kurora kana he handu ndandikire ni ngithi kuingira gate-ini ri the very first person wa gate akinjira watika ku Pastor Ngaruiya mutu ngarangithia police ni muturumiri ritu munene muno ora hepo thigari wakora na ibashara njiriri atiriri abaruthi ati uri atiriri ati handu hothe angenyona ati handu itaroneka gitengera nginya ndavuria atiriri basa handu ramisi gitengera ni thimo rahurirwo and I was expecting ugo kana baruthi na hey ndi murari na haha na kinamba and I was expected mo gukaginya kiria Naivasha police station na museme hi na madam ugi wakoria na ikuru ndikoriganiro wakoria prison na wakoria central police ni tumendete muno mwari wa ithe witu eri akoria na wa Captain Boa. God bless you so much na koria Eldoret town agatoko makemaga ithio oyo wa buruburu ri etagwo Domi
Domi, God bless you so much, man of God, because your man serving humanity is serving divinity. Serving humanity is serving divinity. Kugo urio tungatagira andu tungataga kwi Ngai. Turekirerie na Kamau ehari Kasarani police station acio ne amandeithĩtie hindi hira muorĩte ri nĩo manjethithagia. Wow, magatrack makauga ndarike nĩatia gũkũhenia zima ũndĩrĩria na ndĩkĩrie na njerũ harĩa Central Police njerũ nginya ũmũthĩ ũyũ no atũrũmagĩrĩra kuma na manda kwa kũrĩa prison wa mutumia wa referend wa kũrĩa ndarĩ wa ICK akorwo kũrĩa Thika prison. God bless you so much, na nĩatũthikagĩrĩria mũno na nĩatwendete mũno tondũ nginya nĩarabanga gũka gwitũ kanitha na andũ othe borithi othe police station ya kũrĩa Thika Road Kenyatta Road nĩtũmwendete mũno, mũtongoretio nĩ OCS na madam na Mungu akaweza kuwabariki na akaweza kuwatendea mema akina Mora wote katika mahali pale ni matwendete muno na ni matũthikagĩrĩria ona ko ringi nake he mũinjilisti witũ mũnene mũno madam Mary ni mũinjilisti mũno ko nĩ arĩ ũka nĩ akwenda gũka haha akahoya mũnene wake rũthĩ njiguaga ndũngĩũka ũguo no nginya ndakwenda kũhethũkĩra order ndũngĩũkĩra ũguo wĩnoga ũrĩa ũguo wĩciragia atĩ ũkoragwo woria producer ũkaigua producer thire kũrĩa mandathi kũrĩa mountain mo lazima uombe ruhusa na lazima uweze ukatoka hivyo. God bless you so much na Mungu akaweza kuwatendea mema na chaplain Kamau wa Murang'a yothe na nĩtũrĩ thikũ mũcerera no rũgamĩrĩria Murang'a mwena wa chaplain na mũthigari ũngĩ wa DCI ararĩ Embu arareho Murang'a na no agwito Nyahururu twamenyanĩire kũrĩa Kingdom Seekers Nyahururu Ngai witũ amũrathime etagwo kĩrago nĩ kĩrago Ngai witũ amwĩka maũndũ mega na amũrathime na ũrĩa tũkuhĩrĩirie mũno wĩtagwo Ruse wa Keleleshwa ingĩrigana mũrigainie na mũkawa wĩtagwo Emory koguo rĩa kuna tuka gũgũcerera tukana tuige muno tutware hau Emory twarĩrie na Ruse ugati ekũrĩa State House thĩna ndatũingĩragia State House nĩ twenda kuona president augo mothe ewira hale State House ani mothe kana ira hale State House Ruse Ngai akũrathime mũno mũrĩa kĩrathimo mũno good ke geithia mari guku nao atongoretio ni Emiria kuria Lebanon Emily Maina Sifira Blessing Liz Nganga kuma Maroroi wa Shira Beatrice Kata Lewis Ngash Thika Betty Karanja Barin Jen Murungi Muduguto Laura Katala Regina David Blessed Lucy Gathoni Esiwa George Florence Dinda Ruth Gathus Pauline Monyere Voke Veronica wa Irimwe hale Ridgeways Kiambu Road Lois wa Maitha Nimo Joyce Paul Korea Rome Blessed Man 12 thank you Elizabeth Karaoke and Mwangi Dubai Gukawafura Eva Faria thank you Shiromaina Graceful Blessed Esther Monica Moneki Lois wa Maitha Turufena Shirom Lydia Muigai Lucy Jimmy kumakula Switzerland Shelmid Monene Mudogo yetu Joyce Ngoge Christine Maina thank you so much Elizabeth Moriongi kuma NC ndio nekuri Jehova mutijere NC US North Carolina good ni demoge North Carolina Rudi muna muthigari ule witu tukwa kule airport wa Mombasa oh yes ona toko kumbe ko Joshua ni muikabana na igwa ko ibaje igwa ko ora kile dona nyandikira atiriri you forget about me Apande from ya haje kia ya matugeithagĩrio hao okay hau uguo na Mungu aweze kubariki juzi ende turathia aranjuririe atiriri yani pastor enda gwiciria tutikoi ona wagera hare ona ukawitengarithĩtie ya wino uyu Shani Kamau Gladys Watare Pauline Mogo Esther Naomi Gadia Triza Waroi Muduguto Ruth Wajiko Monica Blessed Jean Waimori Roda Maina Zunjoki Muduguto Lydia Soni Daniel Ikara Mere Wajiko na Jean Wamiori and of course Muduguto wa Boy Esther ni amwe ya maratu irorera guku na miri kama komi ero kanithorio gitengera tige guthikora iyo bas Waithera Blessing na Cecilia Gishinga Bilaha Weroiro Margaret Jerogemso wa Moyorenburg Faith Matthew ni ututete muno makiria by the way athire ko ari okuo Faith Matthew ri ora agana murito ta mwandiko wa kihindi ona kwa mundu ungi urite Freshia nere gito kuigwa ora Freshia Freshia kuo urite tuko tukiangalia nake murito Monica Mwangi wi kuria Oregon salimika sana rimwe netuoyaga ihinda ria kumugeithia tondu ni twe muri andu afata muno makiria na tutienda kuriganirwo ni tutingenda kumwirigithia ni tondu muri andu agoro na riu ri ni undu wa mahinda ri
Ungenda gutuika mumemba wa Barothi wa Thayo TV ndiraidi muno makiria uguthi hau handikitwo subscribe wambe subscribe uthi hau handikitwo join join na wa join ugutuika member ni ukugia na kagoga takaurona mundu gwitwo Joyce Ngugi ekiritwo kagoga kau gatikagirwo mundu wothe gekagirwo mumemba kugo Joyce Ngugi na one of the members aria twina guku gwa Barothi wa Thayo TV na Joyce ara represent ando mahingo 15 aria matuikite member guku gwa Barothi wa Thayo TV na kugo ngamacokeria ngatho nyingi ni gwitikira gutuika a member itu mundu ta Milka, thank you so much ni gutuika mumemba o hamwe na ngenge muno aritangihota kugweta Thaicino ni joni kumagweta ngerekereria aria metikirite gutuika member Barothi wa Thayo TV that I had lifetime member kana partner dikiririe na Bethel Gardens Kitengela na mundu akondari nake Thaiciro cine ekunjuragia ni hahega ngiaka muci wa guikara mwiri ake Kitengela. Let me tell you and I want to repeat this again. Akoro ni unyoteire gwaka muci wa guikara akoro ni wiririirie gwetha handu ungigura wakite nyumba immediately handu hena mai hena thitima ugerere cukuru-ini wa Acacia Crest Academy ino turatarie estate turakora it's more than 10 estates. How area? Let me tell you. Turathire kahora tugitaraga he mutumia ndatwarite Saturday wetagwo Ngaruiya ni joni omwe ndimo Ngaruiya guku Kenya marokite kuhurukia mamu wao arakwite na miaka 98 guku riu ri twitoke tukora kure US onake no kwakoragwo ni ndamutwarite twatarie nake ciokire around 11 estates kumo hari Acacia Premier Villas ire uke wabatite Acacia Premier Gateway uke Osoit Gardens cifangite raini yo amenya watigira riri stage 3 Safaricom 1 Safaricom 2 ugetiga handu hetagwo Muigai hena Olelei Hotel Catholic Diocese ire nene niwe hau ACK Diocese of Kajiado hena Free Pentecostal Church hena Nkasiri Adventure Park iyo no wahituka mugoda witu haria mbere o haria mbere hena Airstrip hena International Leadership University AIC Oloika Church Senior Chief Mutunkei Primary School Pace Gardens hena Oloika International School kwa jeno hii mita 600 kuma haria mugoda witu uri na kwina mai na kwina thitima kuma hau kumira fara ni ndagika 6 na waimira fara ni tawaingira CBD ya Gitengera turakora ola Quickmart gatagate ka indo ingi nyingi ngwiciria mundu to nginya fatare gutinda giuka Nairobi in fact we Gitengera we visa maundu mothe me hau meru ngongo ya Nairobi no express na ngongo wa Gitengera ni Konza City that is it. I mean, do you like it? By the way, adu Gitengera ingiri makahuthagira Konza City matigabatara mundu akaingira Nairobi ageciria guthi Naikuru na miena iri ingi na ira tu ni turari Konza ri turengeria thiini ri turerirwo barabara iyo iratuo duo carriage ikurukio nginya Salama duo carriage Mombasa Road ira ikurukio nginya Salama kogo guthii Konza City we Gitengera urithiaga chua riu ri ino eretwo Bethel Gardens Kitengela no irathi na hiukite muno ni urabatara handu ngeka muci wa gwikira mundu akondacokerie njuria egwika comparison ya kundu kwiri ndamwira Gitengera kuti kubahatisha urathi wigereire muci waku umwe wa andu aria maragurie last week arathie gwaka muci ona atwena ni ngumu supervisor ndiendete maundu macio no ni nguruta wira ku supervisor nigetha nyumba yo yako twara jada mundu angihota kwihoka Kenya riu Ngai ni agukindeithia na andu aya ndanaga supervisor mutikae kurakara moigwo guo Ngai ni mwihokeku riu mugondo cio no 50 by 100 in size turendia milioni imwe cash iria turagwitikiria uri hena ihinda ria mweri umwe cash mweri mugima installment 1.1 million deposit ya girimagana meri icio uri hena ihinda ria mieri 6 no okay inbox ya thimo yakwa gwikirie mafu 0798 008 008 kana Phyllis no CEO 0725 342 987 danona kundu kuingi no die dacemani na handu ta hau hega ha gwaka muci wa guikara na kundu kwena majirani I mean jirani utararingiriria estate icio kumiruga ciraikarwo ni watu rikogua ko ni ukwenda haha wewe riageria handu ha guka ndo andu ingi matirenda gutura kuria ni marenda gucoka Kenya haha nduke wigirira muci maundu maku moke wega yes akomia muno amen yes leo tikahure diari no hiki tikakuhura ni diari no hiki mundu macio moigwa na pastor ona akenda moi wega ni gukinyirio no nginya twaikara ungikira papo kana ikira buru no nginya ukora wira oyo
Bwana pesa sana. Na wakinya ni ngamwira uhiki. Lakini imeenda. Imeenda kabisa. Bisha oronire ri. Wafatara kuirwa ati iko. Wapi? Imeenda. Haiko. Mimi ndio wakati wangu imeenda na ukakataa kunisikiliza. Yako agenda. Yangu ilienda kitambo. Mundu ena ciana secondary ri. Agenda. Tatari gukora. Mwathani akomio muno. Na ndoka kwaraniria na kinywe kigo kia Ngai. Farothi mothe turarenda kurora. It take 24 hours. God to change his name. Na gerio ndo ndenda kwaraniria na andu aya Ngai tondu andu ingi ni andu ingi ngoro ciao cinamite. Ngoro ciao ikorwo ni hinya. Na ngoro ciao igate kirigiriro. Na ngoro ciao ikahanga ikietha Kristo. Kana ngoro cia andu ikahanga igietha kirigiriro kana mwihoko. Kana aja ya miturire yao. Na andu ingi magekora in a scenario igatuma mamene Ngai, igatuma moneta gutaturaga Ngai, na igatuma kuonekanage kana uria andu moye Ngai ta Ngai acenjirie uria hanaga. Na makona Ngai te na bei muno, kana makona Ngai te na goro muno, akionekana iguru ria muturire wa mundu. Muthenya wa ira ngihunjia diaspora online service, ndamerire horo wa kindu gitagwo gukurana the time and the season. Na ngikoye kigerio kinene muno farothi muhuro wa riwa ni kindu gitagwo time and season. Nigetha uhote kumenya ihinda ni tari gugo ore uri no igwa ru ngerekano guthina gukuri jiwis ekere ya betie guthina kuma na jiwis bona apokea sina ni shoke gitengera kaigire express tondu he kindu gitagwo time and season bona apokea sina sana tondu kuri andu mana korwo handu thini wa miturire yao na rurika haria wandu arite mweri 17 December ni tondu that was the time, that was the season. Wa quote quote yate Gai wadhani tena disi ya yoko so mweri 17 December andu twari nawe andu arite no thing wondo cio ni kuri kindu gitagwo time and the season na andu ingi kiria maregaga kumenya ni gukurana time and season thini wa miturire yao. Faruthi gwenda uthomere kiugo tondu muthi ni ndamenya twina ihenya kidogo. Wambe uthomere thini wa Ecclesiastes chapter 9 from verse 11. Ikoyere thukenda kurutia mwari wa 11 nigetha tuhote kuhe andu ya aja, nigetha ngoro cia andu ingi itige kuinama, nigetha mamenye ati Ngai he undu angika agwikire toria keire mundu umwe akimucenjeria ritwa reke na muturire wake ni tondu ni mwihokeku Ngai witu. Na koguo tugithi kuingira thini wa kiugo giki Ngai witu atuhotithie nigetha tuhote tondu ngoro cia andu ingi. Faruthi God commission me na ndikwaiguire message ya Sunday na gwa turarikiri mahoya mathiko 21 mathiko 7 and God na andu matucereire Ngai marathime muno twekoria kanitha ka Kristo tondu ga Kristo tigakwa ne kaihurire riu kaihura ri na mathina ni mokire mega no na kohana uguo ne kiugo kimwe ndamerire na ngimera Jesu akihe arutwo mugate arikie kumahe mugate makihinguka maitho marikie kuhinguka maitho magikorana na makimenya na nikio ndenda kwira andu aya Ngai ati kiugo giki tukumera muthe na tukumahunjiria ha na this platform thini wa ritwa ria Jesu na kuri andu ako enlighten maitho na hingure maitho mao mone Ngai muturire-ini wao thini wa muturire tondu andu ingi kene ekete ri ni maingirire thini wa nduma ya muturire no horo kiritu ha thini wa miturire yao makirigo ria magwika bo tuthomere kiugo kiu nigetha tu basic kiugo kia muthenya umuthe ko era tukenda kurutia mwari wa 11 neno ni Ecclesiastes 9 chapter 11 chapter 9 verse 11 na turiko hoyaga ugatuthomera kuri andu mataiguaga gikuyu ni matuthikagiriria koguo atukumathomera scripture ri ugatuthomagira na githungu na gikuyu haya ni nyonete undu ungi guku thi kwaraga riua ati andu aria mari ihenya tio mahotanaga thini na aria mari hinya tio mahotanaga mbara-ini ona aria ogi tio monaga irio na aria moe maundu muno tio magiaga no tonga ona kana andu aria ogi makaheo gitio no riri no ihinda na nigo wacenjia statement ye yothe wamba gutwira andu aria matengeraga muno ri tio mahotanaga aria mehinya muno tio mahotanaga mbara no tonga ndwamukagirwo ni uguo ciugo icio watwira no kiuga kinya no riri statement yothe yacenjia no riri ihinda na mweke ni cia andu othe kugo Biblia irenda gutwira atiriri ihinda na mweke ri ni cia mundu wothe no ahike
mundu wothe no ahikanie, mundu wothe no athinja wa bururi, mundu wothe no atonge, mundu wothe no egurira mugunda te oratangatha, mundu wothe gutire mundu mwega mbere kiria gutire Godfather mbere ngai. Yeah, thank you. There is no one is limited before God. Na ndiende guteithia andu aya ngai tondu kuri andu makinyite handu makemena makenyera makona ngai taikara kwa barothi na Pastor Ngaruiya ngai atagaikara gwitu na handu ndiende gukwira mundu wa ngai na barothi ha message ile turahunjia mundu okire kanitha-ini gwitu na no gukinyiria ndomereri ha na oka je pasa ni nguhurite muno no ndoka kwira ngai o ndathime njagiriro ni mahinda tondu ni ndacokire kuona ona kone ndiagire indo ciothe ciathi ingirarekereire na Johanamu no ngai nita kumworota muorotire bwana aboke atukororete akima group post ri ndomenya gore ngari yake yekire yajirukire uguo na kuri ari kuhoyanira nake heo gicunje kia 150 cia urujukire ngari ni uguo andu mayuka kumuteithia ndatigirwo na emwe akiona tare ngai ukumwiraga we cokerera na kiria giokire thutha thiini ainuka komari arotire tukimuigirira moko na niaguka gucerera ndamwiriyo kia kwaririe ni ndie na uigirire na ndire hoti thiini wa Barothi TV heago platform yako hunjie ndire kindu kingi njui kia Barothi kuma hau ona family yake ndimeona muyuko oko ni bwana apokea sifa sana ona twathiriji wese ndo igwa ginya diario na everywhere kugo ndenderia mundu ucio wa ngai understand yogu no aranjiria atiriri atainuka neinire muno no utuko kihunjio kiria kia mucokereire keuga atiriri tinie ndamuteire ndinywe mweteire kiu nikio kirokire na arakire arauga atiriri ni Pastor Ngaruiya ndenda tuthie nawe he mundu ndamwirire anengere mugunda nigetha ngoma ciakwa ithie mugunda ucio no nginya njokie ndio na ministry ya Yesu Kristo ile akorire Sakai ni abigocokia indo cia Kaisari na ndio ndakwira mundu wa ngai ati mundu Biblia yatwira ihenya tiri aria ateng'eri muno kana kuhotana ti aria mehinya kana guikara wega kugo tiga kwiringithania na andu he undu ngai angigwikira o twathi kwario muthi nigetha ngai agarurania muturire waku ngai acenjie rwimbo rwaku ngai acenjie he mundu rakwira atiriri umathomera na githungu ona niguo ndireka kio marona ndi busy nike busy na ndio ndenda gukwira mundu wa ngai tiga kwimena na kuri andu monaga andu aria ngitamathire matu-ini na kuri andu monaga meto maitho-ini ma ngai na maitho-ini ma andu no ndoka gukwira atiriri ni kuri ngai ucenjanagia undu ni kuri ngai ugaruranagia maundu ni kuri ngai ucenjagia rwimbo rwa mundu ni kuri ngai wikiranaga uira thiini wa ritwa ria Jesu Barothi God to change your life did not take 20 years wahetuka baba wanyu kana ate dia hetokira baba itu ne kore ona kana kwa TV na ndio amule ile vile mbele kwa Barothi wa thayo bona apokea sifa sana tondu ngai ni akaruranagia muturire na tukirikia service ino kwina andu ndietekeria God will change your life completely. God will transform your life completely. He muturire ngai agugucenjeria he kiha ngai agukwehereria he maithori ngai agukwehereria na yo ndirire andu tongo maturi hunjagia kanitha-ini he undu ngai angika no akinyaho tuthomera kiugo kiu nigetha andu othe maigwe ni maigani Ecclesiastes 9:11 I have seen something else under the sun. The race is not to the swift, or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned. But time and chance happen to them all. The race is not for the swift. Ihenya tiri andu aria ateng'eri muno. Koguo mundu wa ngai kiri urabatara ngai ndurabatara ihenya ndurabatara guteng'erani na andu Barothi ndika wahingura radio ri TV ri ni twaingiaria twateng'erani na kuhingura radio na kiria na tukuga angikorwo nera okerire ri ona ithuĩ no tugukira but tukiriganirwo the race is not for the swift. Ihenya tiri aria ateng'eri muno ihenya tiri aria mateng'eraga muno ni tondu ni kuri ihinda ria ngai na ni kuri chance ya ngai na nikio ndenda kuhoera andu aya ngai amahe discerning spirit to understand the time and to understand the season gukura na mahinda he andu turathire nawe na gukunya ndarwa na ni twanogire muno na producer aku na ni marutire wira nginya ngimaiguira tha nginya korwo twathia kuhoya thitima na mundu ucio twathiete kumuteithia na mundu ucio ni twana mathina make no ngai amutigire ugo gwitha mugwanja ndika heke ndo efundithire no ndocio ne ndia ucokeria muthenya wa ira mundu ucio wirutire nginya ukanjia Pastor Ngaruiya ndukama onoko ne ngari ngugwekera maguta let us go there na nginya twakinya gitambuci
ndarora thina wina muthuri ucio gutiri urire gutire ki gutire atia no kirathimo kiu Ngai augire Yakoba chance and opportunity are given to them all but you need to discern your time and his season. Kirathimo ni kiuraga kia kanwini na ni mundu wa Ngai urabatara ku understand thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ kĩrĩa andũ meciragia tiguo Ngai ekaga ti kũruta magongona mũno ti kwakwo maguta mwĩrĩ atĩ kĩu nĩkĩo gĩkũrehe kĩrathimo no nginya ũhote ku understand atĩrĩrĩ there is a time and the season nĩ kũrĩ ihinda bũrũri ta tũthomere rĩrĩ nĩgetha o hau Ecclesiastes ĩyo rĩ tũthomere chapter 1 verse 1 chapter 9 from verse 1. The words of the teacher, son of David, king in Jerusalem, meaningless, says the teacher. Utterly meaningless, everything is meaningless. What do people gain from all their labors, at which they toil under the sun? Generations come and generations go, but the earth remains forever. The sun rises and the sun sets, and hurries back to where it rises. The wind blows to the south and turns to the north. Round and round it goes, ever returning on its course. All streams flow into the sea, yet the sea is never full. To the place the streams come from, there they return again. All things are wearisome, more than one can say. The eye never has enough of seeing, nor the ear its fill of hearing. What has been will be again. What has been done will be done again. There is nothing new under the sun. Is there anything of which one can look? This is something new. It was here already long ago. It was here before our time. Wathoma ibuku rĩrĩkũ? Atathia kuongera. Nĩgora kũri wathoma ibuku rĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ. Tathoma Ecclesiastes chapter 9. Rekenya bethiria gĩkũyũ nĩgetha rĩrĩ. Ecclesiastes chapter 9. Chapter 9 verse 1. Soma from verse 3. Verse 3. Oyo nĩguo ũru ũrĩa ũkoragwo. So come to the first one nĩgetha tũnyitane. Nĩ ũndũ ũcio ngĩcũrania ũhoro wa maũndũ macio mothe. Na ngĩona atĩ andũ arĩa athingu. Na arĩa oogĩ. O hamwe na mawĩra mao. Marĩ moko-inĩ ma Ngai. Barũthi amba ũrũgamĩre ũguo. Andũ arĩa athingu na arĩa aganu. Maũndũ mao mothe na irathimo ciao ciothe na thayũ wao wothe wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndore moko-inĩ ma mũndũ. Barũthi kono nĩ ndakũrathimaga ndũngĩrĩ kĩrathimo. Kono nĩ andũ itũũra rĩanyu makũragia na he mũndũ ũranjĩrire nĩ wakwanyu kũrĩa South Africa. No itũũra rĩanyu? Ndio kana mara waithe witũ yo mwandĩki wa mabuku woma no kũrĩa South Africa. Aranjĩrire nĩ wa itũũra rĩanyu nĩ andĩkĩte mabuku mathaka mũno. Na nĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa itũũra rĩanyu rĩ kono nĩo marekagĩrĩria kĩrathimo rĩ mangĩagũtuĩrĩire kũringana mũndũ ũrĩa twatũngania nake Kenyatta. We oĩ Karanja mũndũ ithaka ũtarĩ rũciũ rwake ithaka ũtathomire wega no ndiakiuga ndwathomire wega ithaka mwendia wa matumbĩ ithaka mũhĩhia wa mbembe ithaka mũrĩmia wa mabuti ithaka mwenjeri wa andũ cioro nĩũĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndũngĩaka kĩoro harĩa igũrũ tondũ no ũthiĩ gwĩteithia ũgĩkore barabara. Kuguo nĩ gĩethagĩrwo nginya ndunga kuguo no ithaka rĩngĩ warĩ na professional kuguo agĩtarĩrwo nĩ akagĩa na studio yake rĩ studio ĩno yarĩ moko-inĩ ma Ngai. Barũthi ũtanombwo nda ya mamu wanyu no ũtanaciarwo Ngai nĩ anyitithanĩtie studio na akanyitithania Pastor Ngaruiya akanyitithania Maina wa Maryland akanyitithania Alfred akanyitithania Reverend Keva akanyitithania borithi ayo twathoma na akanyitithania andũ arĩa me diaspora na gũkũ Kenya. Nĩ tondũ Biblia yuga andũ arĩa aganu na andũ arĩa ega kĩrathimo kĩao na indo ciao ciothe ci moko-inĩ ma Ngai. Kuguo he kĩndũ kĩmwe ũrabatara barũthi ndũrabatara gũikara mĩaka 20 ndũrabatara kwandĩkwo wĩra kwa jeshi nĩgetha wake ndũrabatara gũthiĩ kwa maguta nĩgetha ũrũgame ũrabatara kũnyitana na Ngai. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara. You need to connect yourself with God tondũ indo ciothe cia thĩ ĩno rĩ ci moko-inĩ ma Ngai. Mũtumia e moko-inĩ ma Ngai. Kira muthuri e moko-inĩ ma Ngai. No wathi kwĩyethera nĩ gũtangara na ngangambute utajikuta you are crying tondũ Biblia yuga irathimo cia andũ arĩa aganu na andũ arĩa athingu ci moko-inĩ ma Ngai.
na kugo hane aranindika onyitane na Ngai nigetha uhotane gutwarana na Kristo nigetha uhote kwamukira kirege gyaku. Muthuri mwana ndutire testimony ira atirire kuria Dallas kuria Canada arajiria ni ataire mbeca makiria 600,800 na no ndenda kwira andu a Ngai witu atuteithie nigetha Ngai atuhotithie tuhote gutwarana na Ngai tondu kirathimo kia andu a Ngai gitire maundu-ini macio andu mareciria. Faruthi kirathimo kia Ngai gitire kwi magongona, kirathimo kia Ngai gitire kuri iroto, kirathimo kia Ngai gitire maundu-ini macio mothe ureciria iguru riamo. Nginya ukaruta nguo kwa maguta, nginya ndiguire muruga nyondo yakwa maguta, nginya niguo irahuthirwo kanitha-ini. Muini wa rwimbo rwa ndaci aruta muka apply thiini wa kanitha. Na no ndenda kwira andu a Ngai maundu macio mothe ureciria Biblia yatwira andu aria aganu na andu aria thingu irathimo ciao ciothe cimoko-ini ma Ngai. Kuguo ndukamakio ni mundu mwaganu. Hindi ino turakaga kanitha hau ri mundu uria wandehire mbeca nyingi ari muriu nginya cia njoe mbeca ndicitware children home. Muriu ucio kiria kirugamia ngari akinjuria pastor ni wohoyaga guku hi ni ndakurehe gicunji ha na ndugatare niguo anjirire tondu iria nyuete nicio nyingi muno, iria nyanangite nicio nyingi muno na Ngai ndarereka ndware mukingo niguo anjirire. Ino Mombatha no injete ritwa no Ngai ndarereka ngue akinjira mutungatiri. Muthuri ucio aracokire gucoka kanitha-ini akinjira pastor nona prada ino ni umire kirathimo ya gwaka kanitha uyu tondu kirathimo kia mundu wothe mwaganu na muthingu. Na rikio rona andu ingi marayuria atiriri niki kiratuma nie ndahonoka ngathina na riria ndiaguthaga mucuba maundu marari mega kuri wari mwihokeku muno mwena uri andu ane atana ndika ni wona uria maria nyama gutire nyama ya mundu wathi mukristo athia hoteli agatia chips cia 30 na sausage igiri na mushirika wawe hari mundu akiragu akauga chafua mesa na Biblia uga I'll be loyal to the chief giver. Ugo nigo Ngai ugite Ngai ndaugite andu aganu na kiria aria amatwireire cira ni riko no arekereria kirathimo ni kuri principle cia kirathimo. Na ni ndenda gukwira mundu wa Ngai he maundu urenda gutauko thiini wa kiroho ati kirathimo giaku kia mundu mwaganu na mundu muthingu ki moko-ini ma Ngai kiko katika mikononi mwa Mungu. Anajua injili ino ndikenagia andu aingi. Bwana apokea sifa sana. Tuthomere fast tuigue ni ati kirathimo kia andu aya ki moko-ini ma Ngai. Na ni ndenda gukwira tiga gwethi gwetha kirathimo iri maiguru ati baruthi ugage baba itu ri iguru. Ona Jesu atakiugire maita 7, ona Jesu atakiugire baba itu maita 42. Ndari woka ndakwira ati thuge baba itu ri iguru maita 42 na Jesu ugire maita 42. Bwana apokea sifa sana. Kuguo he kindu kimwe urabatara ukiamukira kirathimo. Number 1 ni unyitane na Ngai tondu niwe author na niwe founder na niwe beginning wa irathimo ciothe. Thitima ici ciothe haria ciruta mwaki guku guothe ri hena mwaki mumitaga atia haria mita ni supply irathimo ici ciothe. TV kuria warora matawa warora henya mwirahu ya iguru ritu warora camera warora indo ciothe ira control ni kindu kimwe na ciothe ni tondu ni nyitanite na mita na kuguo twanindika tuminyitane na mita itu take kwakia matawa haha ri gutirabatara indo ici ciothe tuthie miaka 10 ka tuthi fasting. It deserves us to connect with our God. Kuguo baruthi ngikwira tuthie fasting thiko 21 urathimo gutire kindu ngiaka Ngai na fasting. Tuthomere kiugo kiu kingi. Andu othe marikagiriria undu umwe kirikiriro kia andu othe marikagiriria undu umwe mwega kana muru othe marikagiriria undu umwe kirikiriro kia andu aria thingu na aria aganu kirikiriro kia andu aria thingu na aria aganu kia andu aria ega na aria oru kia andu aria ega na andu aria oru kia andu aria matethahitie na aria methahitie kia andu aria methahitie na aria matethahitie na kia andu aria marutaga magongona na aria matarutaga kia andu aria marutaga magongona na aria matarutaga magongona kiothe no kimwe kirikiriro kia andu aria marutaga kigongona na matarutaga kirikiriro kia andu aria aganu na aria thingu kigongona kirikiriro kia andu aria matethahagia na aria methahagia. Biblia yauga destiny yao ni imwe no kira depend haha ri ne kana ni manyitanite na Kristo. The Kristo ambao he is the founder niwe muthingi wa maundu mothe niwe kihumo niwe mita itu niwe supplier itu thitima na kamera ici ciothe baruthi itinateki miaka 10 ciateki second imwe kuhinya views matawa mothe makana ngikwira ndende tuthi thiini wa Genesis 32:22
Tatuthome no abaturekeria tondu andu Ngai soko turikia nigetha tuthire ukiugo gitu kia muthi. It takes 24 hours God to transform and to change a life of someone. Na kwa hivyo ndũranindĩka mĩaka igana rĩmwe, ndũranindĩka maũndũ macio mothe ũrerwo. Mũndũ wa Ngai ndũranindĩka gũthĩnja ngũkũ nĩgetha mũhike. Gũtirandipendia tũthĩnje mbũri atĩ nĩgetha ũhike kana ũhikanie kana nĩgetha mũthereme kana nĩgetha mwĩgwatĩre. Gũtirabatarania maũndũ maya mothe, kũrabatarania Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. You need God. Na ndũrabatara gũtwarwo nĩ mũndũ kwĩ Ngai. Biblia yuga pasia ya hekalu ilipasuka mara mbili. Kila mtu ajipeleke mbele za Bwana. Faradhi niwe kwa Ngai gotire mutumia na muthuri. Hakuna daughter na son. All of us we are the sons of the Most High God. Mwanamke ni jina. Bwana apokee sifa sana. Na sio ni vizuri kuelewa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa maũndũ mothe. He kĩrĩa tũrabatara na ko tũroraga maũndũ macio mothe rĩ na tũkauga atĩ angatumia matikanarũgame kĩgongona-inĩ rĩ. Korwo nĩ ũndũ ũcio tũroraga no atũnganie na Jesũ. No atũnganie na Jesũ rita rĩa mbere ariũka. Mary Magdalene. No atũnganie na Jesũ Galili. No atũmirwo. No nĩ mũtũmwo ũrĩkũ wa mbere. Thiũkere arutwo tũtũngane Galili. Producer. No atũnganie. It is a miri. Nĩ ũyũ nĩ Mariam. Koguo atumia nĩo makĩagĩria kũhunjia ithuĩ tũthiĩ toro batũtware matu-inĩ. Na nĩ ndenda kwĩra andũ a Ngai tũthomera hau mwaria ũcio ũngĩ. Wakĩgena wa kana. O ta ũrĩa mũndũ mwega atariĩ, ũguo noguo mũndũ mwĩhia atariĩ. O ũrĩa mũndũ mwega hana, noguo mũndũ mwĩhia atariĩ. O ta ũrĩa arĩa mehĩtaga na mĩhĩtwa matariĩ. O ta ũrĩa arĩa mehĩtaga na mĩhĩtwa matariĩ. Ũguo noguo arĩa metigagĩra kwĩhĩta na mĩhĩtwa. Ũguo noguo arĩa metigagĩra kwĩhĩta matariĩ o nao. Ũyũ nĩguo ũũru ũrĩa ũkoragwo maũndũ-inĩ mothe. Ũyũ nĩguo ũũru ũkoragwo maũndũ-inĩ mothe. Marĩa mekĩkaga gũkũ thĩ kwaraga riũa. Marĩa mekĩkaga gũkũ kwaraga riũa. Andũ othe marĩkagĩrĩria ũndũ ũmwe. Andũ othe marĩkagĩrĩria ũndũ ũmwe. Ona ningĩ ngoro cia andũ ciyũrĩte ũũru. Ona ningĩ ngoro cia andũ ciyũrĩte ũũru. Na ũgũrũki ũkagĩa ngoro-inĩ ciao. Na ũgũrũki ũkaingĩra ngoro-inĩ ciao. Rĩrĩa marĩ muoyo. Rĩrĩa marĩ muoyo. Na thutha-inĩ magakua. Na thutha andũ othe magakua. Koguo mũndũ wothe iyũrĩtwo nĩ ũũru na ũgũrũki. So andũ arĩa othe wonaga gũkũ thĩ maiyũrĩtwo nĩ ũũru na ũgũrũki. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, andũ aya othe ega na ũũru rĩ, gũtirĩ mũndũ na gĩthimi kĩa andũ arĩa athingu na arĩa matarĩ athingu. Kĩrĩa gĩtwĩkĩraga gĩthimi-inĩ nĩ kĩndũ kĩragwo kũnyitana na Kristo. Farothi gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kumĩrania ngoro na Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa magegania ta gũtwarana na Ngai nĩgetha ũhote gũkũrana mahinda maku marĩa watũthomera hau mbere. Watũthomera watwĩra the race is not for the swift. Ihenya ti arĩa ateng'eri mũno. No othe nĩ mahetwo chance and opportunity. But ũgwati ũrĩa wĩyo many people are storytellers. Andũ aingĩ kĩrĩa kĩeherire matiũĩ gũkũrana mahinda nĩ matigire Ngai makĩrongoria Ngai ng'eni. Magĩtiga Ngai mwene indo ciothe arĩwe mita. Na ndio ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai ndũrabatara gwĩka maũndũ macio mothe andũ marauga. Ndũrabatara gwĩka maũndũ macio mothe andũ mareka. Ndũrabatara Farothi gũthĩnja. We nĩ wathĩnjire ngũkũ nĩgetha ũgĩkĩra thuti? Reke twarie ma. Nĩ wathĩnjire ngũkũ? Aca. Let us talk the reality. Nĩ wakĩrwo maguta mwĩrĩ wothe? Nĩ waugire baba witũ arĩ igũrũ maita mũgwanja kana 42? No. Hatirĩ mũndũ wa Ngai wathi kwĩrwo wekĩrwo gĩthii kĩmwe njuĩrĩ ũhumbagĩrwo na gĩtambaya ũtoĩkaga kĩna nda. Gĩtambaya kĩu toria ũcio erĩga ndĩonia angĩ marahumbĩrwo na gĩtambaya no nĩ meyũri kĩrĩga kũhũrwo rĩ. Tondũ ha Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, chance and opportunity. Andũ aya othe destiny yao nĩ ĩmwe. Koguo Farothi kwĩna studio kwĩ mũndũ ũnyuaga akoma mũtaro nena studio. Ũtofauti wanyu nĩ ũũ atĩ mũndũ ũrĩa ona mwaganu nĩ anyitithania na Kristo akĩambia matuĩro ma mwaki-inĩ na gĩkuũ na kwa ngoma ci moko-inĩ ma Ngai. No rĩu kĩrĩa kĩha nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha tũkinyanĩre? Nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha tũhone ironda cia ngoro? Nĩkĩ tũngĩka nĩgetha twende Ngai? Tondũ kĩrĩa gĩatũmire tũmene Ngai, tũkĩmena kanitha, tũkĩmena mwĩrĩ wa Kristo, tũkĩmena kiugo kĩa Ngai, atĩ no tũnyarare kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ he njĩra tũrire makinya tũkĩriganĩrwo Ngai nĩwe mwene kĩrathimo, maũndũ magĩcenjania. Bwana apokee sifa sana. Mũini wa rĩu araina rwĩmbo rwa thĩ nake mũndũ wa thĩ akauga arenda maumĩte na Ngai karũgendo. Bwana apokee sifa sana.
Igwe twenda kuina kanitha na mandire mutwe mwega. Na tugete Samido na uri ongi. Na Samido ndimugata no wagu itu kugore njoda ngehengeka. Na tukaina rwimbo tukauga gathengo wa Njeri kana uria wa ithaka wa Jeni. Nĩ araugire tu ndaiguire rwango thiru wa andu kecai. Na pole ndie na uru. Bwana amukesiba sana. Tondu andu aya muruga ni oru ni mathereirwo ni utheri. Andu aya muruga ni morire ni ndi marahinguka maitho. No ni Eric Omondi. Muthenya umwe akiuga mugauga ni atuhuka. No aroririe atiriri baruthi wa thayu uria watongoragia kigoco. Pastor Ngaruiya uria wainaga karira. Kai wathiri atia. Barathi tire ciatiga kwaria. No Biblia uga atiriri, chance and opportunity are given to them all. Ndurabatara maundu macio mothe baruthi. Ndurabatara gutwarwo mbere ya Ngai. Urabatara tu kuonio gacira. Ugoka Pastor Ngaruiya agakubundithia kiugo, agakwirero nio njira ya kumera utheri-ini, agakunyitithania na Kristo. Muthenya wa Njeri ndendaga guteithia mundu na thamaki. Wenda guteithia mundu gutega thamaki nigetha agakuririkanaga matuko maigi na ndaga gutheni miaka mingi. Ndano ndakwira mundu wa Ngai. Biblia yauga mundu mwaganu, mundu muthingu. Aria maruta magongona na aria matarutaga. Aria methahagia na aria matethahagia. Aria mendete Ngai na aria matedaga Ngai. They are one in common. Ya kwamba destiny yao yote inafanana. No riuri he kiugo wa tuthomera thiini wa Ecclesiastes chapter 9 from verse 12. Yauga atiriri na gundo-ini wothe ri andu aya othe ni mahetwo chance and opportunity are the same. No he andu tana tuthomera hau mwicio yatwira atiriri naguo gwati umahiukagia ta mutego ta uria nyoni ta tuthomere hau chapter 12 verse 12 hau kenda verse 12. Yeah. Ona ningi gutire mundu ungimenya riria mutino ungimukora tondu o ta uria thamaki nyitagwo na mutego muru. Gutire mundu umenyaga uria mutino ungimukora o ta uria thamaki enyitagwo na mutego muru. Ona ta uria nyoni enyitagwo na gikerenge. O ta uria nyoni enyitagwo na giterenge. Oguo noguo andu manyitagwo ni mahinda moru. Oguo niguo andu manyitagwo ni mahinda moru. Maria mamakinyagirira materigereire. Maria mamakinyagirira materigereire. O ta uria thamaki enyitagwo ni mutego no ta uria nyoni enyitagwo ni mugwi. Oguo niguo maundu makoraga andu aya othe. Kuguo kindu kia mbere turabatara gukorwo nakio ri ni kunyitana na Ngai. Baruthi ubarageria thiini wa kiambiriria 32:22. Na nigetha mundu wa Ngai uteithike thiini wa muturire waku na thiini wa muturire uria uraikara. Tondu ni andu aingi makinyete handu makona Ngai tariganirwo nio. Makona Ngai ta matigire. Makona Ngai tarekaniri nao. Makona Ngai tarekanirie no uria amerie thiini wa muturire wao. Reke ngwire mundu wa Ngai, Ngai ndari ararekani nawe. Ngai ndari arate fairo yaku. Ngai ndari arate muturire waku. Ngai ndari arathikirikania muturire waku. Mundu marakoria kanitha gwitu. Ira muthenya wa ira niguo Tuesday. Aokarajia pastor ni ndirarotire kiroto. Na ndio ndirarotire kiroto ndionire ngoma atheca araumeria wetawate muguongo haha ndaini. Na ndokera ndaigua piu heke undu ndeko no ndamwira niguo ni kiroto no he andu rona mugongo wa ngoma tondu muhunjia ucio aramwirire atiriri ambe atume sacrifice ya 50 na ndari aramwirire tuma 50,000 tondu ndona spirit of death ne ndona roho wa gikuo na ne ndona gikuo ne giakorere andu na ndona ndamwirire atiriri ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ati ekindu kimurenda kumenyana ne wegirire kumenya thiini wa muturire waku. What you need God thiini wa muturire waku. Baruthi ndwenda maundu maingi. Urabatara Ngai mutumia agoka, urabatara Ngai mwana agoka, urabatara Ngai kwero bo wajikiragira tene tweke goco ya Siduna ari kana muini uria wendaga mwana agithi kuhoro ni muganga agiciara Siduna joka kubwa muini uria wa Tanzania etagwo mkambo kana etagwo ati kube Siduna ndijoka kumbwa athire gwetha mwana akiona Ngai ni ikarire agithi kwe muganga agikirwo ihu na kiria ciarire hende munjio kiria kiona ne that is inspiration rwe baro nonye ndio ruthikiriri hende okire kugia mwana ucio kamagia muno oka kumuhoera otuko munjia ndio kire kumwika deliverance mwana ucio akigaruka agitweka nyoka nene muno tondu kiria waheirwo ni muganga ti Ngai muganga gutire undu atangi gwikira
Munabii wa mahindi gutire rwatangika tondu ciama na moriro cio na ni watuthomeire thini wa kuguririo ugitwira atiriri nayo ndamathio ikeo hinya no hoti wa kuringa ciama nginya wa gwetagia mwaki kuma kuri iguru uke gukuthi na so kwi maundu mangi urenda tondu andu matirenda Ngai marenda ciama ndurenda Kenya Power urenda baru na ni urenda otheri so andu ingi matirenda Ngai marenda ciama marenda atumia by the way kwa mutumia gutirenda ka Ngai Faruthi na utirabatara urathiru kwa bataro hingo ritho uge uria producer kana uria secretary ri kana uria ng'ania ri we ni kurathiru urathiru ucio uroragia mbona pokea sifa sana ora ndai ngira ritho kihoya werire Ngai mwathani tambe ni githai irathimo igitairia baba hingeria maya ni mabataro mako kiri urabatara you need God na kiria twehereire tuoreire Ngai andu a Ngai kiria twekire ni Ngai twatigire ni Ngai twehereire ni Ngai twatigire kumathia ni Ngai twatigire kwirigirira na kio kirathimo kiria giokire gigitweka maithori gigitweka kea gigitweka ruo gigitweka ni maithori utuko na muthenya kwe mundu uri nago utuko na muthenya na ni muthuri akoragwo nake kaigwa kana gitunguru wa hiki Bwana apaye sifa sana ati gutire thayo tondu kiria wendaga ndwanyitithanirie Faruthi ngenda utheri uyu no nginya nyitane na mita egwa ingenda itawale remurikire no nginya nyitane na mita ingenda kamera ici iratuthikiriria nginya ki no nginya nyitane na mita andu ingi irathimo iria ciothe turenda kiria turabatarani maundu macio mothe ti kwa maguta nginya mukonyo ti guthambio na mai mwiri wothe ndio kana onie kanitha wa Githumo ni ndagutumeire na muhunjio cio ndari aronekana haria maronire kiongo kia mundu gicinitwo na muhunjio rauge unjire ku ni Githumo kana githi ndikana githi kana Githumo ni githi marero he mutwa wa mundu na maraugira na maraucina arorire niki and so men of and the women of God imagine Ngai ndari kiti nawe Ngai ndari arariki na muturire waku Ngai ndari it will never take long hero bo wanyinagirai ndio okinya nithania na Mr. Maina nigetha amenye maundu ma ground na producer ndegwire aro inatwena haha augire it is never too late it is never too late and the people Faruthi mwendia wa mukawari aruga mukawa to ino aroka andu ni moyo gweterera customer no matiyo gweterera Ngai no uguo muno andu ni moyo gweterera customer mundu akuruga shabashi madathi akaruga cai he andu tuthia twatungana na Heroda wa Sosioni PCA ndo ari ka mweri 16 na 17 kuma Friday no tuguko Sosioni PCA kuma rocio hwaini kesha na Saturday na Sunday aya na rocio erege kesha ni Thursday ne kuma Friday yeah rado ndakwira atiri mundu mukaocio we hauri andu acio marugaga mageterera customer Faruthi muyitu ni etagirira mundu rume akamuhikia ageterera relationship mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano no ndangihota gweterera Ngai ithaa rimwe mundu wa baba ni we gweterera mundu agagukombithia mbeca kana akari akema no gakiririria no karuta maundu maku na thayu na no agagutangura ona wetereire ugo wothe no andu ni maremagwo ni gweterera Ngai andu ni maremagwo ni gweterera Jehova thini wa muturire wa ni andu igana meringeire kiama na riu kiama kiu gigicenjia gigitwika ruo gigitwika maithori Psalms 40 from verse 1 Daudi augaga I waited upon the Lord patiently ndetereire Ngai ongiriririe nake Ngai agiuka akingora irima-ini riu ria muro na niho ndenda gukwira from today Ngai ni agucerera thini wa irima-ini riu thini wa ritwa ria Jesu Faruthi nenda tuthome nawe kiugo kia Ngai thini wa Genesis chapter 32 from verse 22 now no message yo mothe iri tugika the conclusion of the matter na utukwara ucio Jakubu agiukira akioya atumia akeri na ndungata iria igiri cia andu anja na ario ake 11 na akemaringiria iringiro ria Jakubu ria Jaboku
arikia kumaringia akiringia indo icio iria ciothe ari nacio nake Jakubu agitigwo ari o wiki hagioka mundu magianire nake o nginya gugithereruka na rĩrĩa mundu ucio onire ati ndangimuhota ari akimuhutia ihĩndĩ rĩa gitina gĩa kuguru na kuo kuguru kwa Jakubu gugĩthenyũkĩra hau gĩtina-inĩ o makigianaga na mundu ucio na mundu ucio akimwira atiriri reke ndithiire tondu ni gwathereruka no Jakubu akimucokeria akimwira atiriri ndingireka uthii utandathimite nake mundu ucio akimwira atiriri witagwo atia Jakubu akimucokeria atiriri njitagwo Jakubu ningi mundu ucio akimwira atiriri ndugucoka gwitwo Jakubu no uritagwo Israeli tondu ni ugianite na Ngai ona andu na ukahotana. Amen. Ndugucoka gwitwo Jakubu ugucoka gwitwo Israeli tondu ni wikite atia ni ugianite na Ngai na andu ukahotana. Watwira utuko ucio akihora mutumia wake na ciana ciake na indo ciake ciothe. That's why they got it. It took one night or 24 hours God to change the life of Jacob. Gũcenjia rĩtwa rĩake. Bũrũri ndũrabatara mĩaka igana rĩmwe. Ndũrabatara mĩaka 50. Kana history ya gukagu. Hallelujah. Gũkagĩtongire na 60. Na ndĩamenya ngikinya 60 ndĩ kĩndũ. Hallelujah. Amen. Tigana na history hiyo yako imeingia vizuri. Tigana na history cia andu. Tigana na history cia mbari. Tiga kuga kwanyu kwa hanaga uguo. Tiga kwirwo mutaratara wa kwanyu. It take just one night for God to change the life of Jacob. Ngai agĩcenjia mũtũrĩre wake. Mũndũ woĩkaine mũici, mũndũ woĩkaine nĩ mũragani, mũndũ woĩkaine ndarĩ rũciũ rwao, mũndũ woĩkaine mbarĩ ciao ũrĩa ihana. Bũrũri nĩ njokagĩria Ngai ngatho ndakuona. Ndona atiriri, from you it take just one night to change your life completely. Kwa hiyo thikire tuko umwe uiyo indo ciaku uingia thĩinĩ wa calling ya Ngai, and God change your life. Agĩcenjia rĩtwa rĩaku from Isaac to Barozi. Na ndiĩ kana ona rĩtwa ũritũ warĩo ũgĩtwo Barozi tũtiagĩrĩire gũkuona gũkũ Kenya. Twagĩrĩire tũgĩkuona from one project to another, from one position to another. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wao niĩ rĩtwa rĩrĩa ndetagwo ngĩrĩcenjia nginya gwa thirikari nĩgetha onaga ngĩtwo Anthony Davis. By the way ndiĩ ndakuona kĩbandĩ gĩako but ndaroria ngiuga atĩrĩrĩ gũtiramakania ngere process yene mami witũ agereire atĩ tondũ mami ndahikire ndikahika njuke hunjĩrio njĩrwo atĩrĩrĩ from today atĩ ndikahika ndiĩ ngũkũ ndĩraruta gũtirĩ magongona ndĩraruta gũtirĩ thakame ndĩraita gwitũ gũtirĩ joy ndĩraita thĩinĩ wa family itũ nĩgetha hike ndĩrabatara kũnyitana na Ngai. And that night it take one night for God to change the life of Jacob. Kuma mũtunyani, kuma mũici nginya agĩtwo Israeli nginya ũmũthĩ ũyũ tũkĩoya tuga Ngai Ephraim Isaac kana Jacob. It take 24 hours for God to change the life of Jacob. Mũndũ angĩngenda gũkwĩra ũmũthĩ toria Ngai atũraga muoyo ihinda rĩrĩa twĩrwo may God cause your blessing to locate you. Discern the time and the season. Biblia yatwĩra the race is not for the swift or the battle to the strong or the food to the brilliant or kĩndũ gĩtagwo wealth to the wise, but chance and opportunity are given to them all. Ũtakĩũmbirwo na Wambũi atĩ ũkahika Wambũi ahika, atĩ ũkahika your sister ahika. No, kĩrathimo gĩakwa gĩakinya angĩkorwo we nĩ wacereirwo give way. Bwana apokee sifa sana. Amen. Give way. Na nĩ honderia nginya shirika gwitũ kanitha nĩ kũrĩa hunjia meraga shirika atĩrĩrĩ ndauga ũũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkangĩra ũtonga. No, angĩkorwo pastor nĩ warigirwo your time and your season, he shirika give them way. Wapishe waingie kwa baraka zao, wapishe waingie katika hatima zao, wapishe waingie katika makusudio ya Bwana thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Jakubu akĩhetũka mũndũ ũgwĩtagwo Esau no nathia thũkũma maũndũ macio mothe. Biblia yuga ũtukũ ũcio akiuga no, I need to have encounter with God, and when I have encounter with God my life will never be the same again. Watũngana na Ngai heke mawajĩrie twĩna kũrĩa S3 Garden ũkĩnjia kĩrĩa ũtarenda kũigua na advice cia andũ. That's what you told me. Ũkĩnjia no igũ gũtiga wĩra Kĩgoco FM Kaimana no hĩndĩ twega na thimũ na twega na thimũ na nĩ ũkwenda ũthondeke documentary yaku na twakinya hau wakĩnjia atĩrĩrĩ nĩ ndona nyũmba socioni na nĩ ambi kũrutwo wĩra na ndirĩ na mbia.
Orika dina kiwa ndo akene no wake jiria ndo ari. At that time, tondu ndio company kule wa printer marata ni kwa hiyo. No atiga wira Kigosho FM. And then the people that you are seeking advice from them. Mara we get studio. Na ndo ari kana ya mbere ukienda kumigole wa misetete standard. Wenda ekoro na radio, wenda ekoro na TV nginya ina mohoro. Kuo mara kuoni kuthikuo ya marwari ya kwamba ni milioni igiri. Wothikule ya indo icio ciothe ri na mundu rero maundu ma milioni cigana ona ri nginya kuria SD Garden twakuraga ngima emwe bana simesara na ruse matiga to igoma tiga kibere kyo twakuraga ngima emwe twakuraga ngima emwe tuli raji. Now God bless you so much, man of God. But here the here says me fa goyando na meshiria madu ndukareke kurimit thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. It take one night for God to change the name of Jacob. Gotirafanania othie Katoroni miaka 20. Gotirafatarania othie House of Judah kana Heaven's Gate. Ati ndo akona thayu. Utangĩkĩhaka Ngai na mahoya. Utangĩkĩhaka Ngai na fasting farothi. Utangĩkĩhaka Ngai na ngũkũ. Utangĩkĩhaka Ngai na mbũri. Utangĩkĩhaka Ngai na maũndũ marĩa mangĩ. Urabatara Ngai mũndũ wa Ngai. Ngai agũtũmanĩre. Farothi urabatara Ngai akunyitithania na andũ ya diaspora. Bauga nĩ ihinda rĩa kũrathima ndungata Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩka ũũ. Tondũ kĩrathimo kiumana kũrĩ andũ gĩtimaga matu-inĩ. God connect you with the people. Nĩ aigana ũtũnganĩte nao ũtwĩroragĩrwo na andũ nginya 100 rĩa kĩndũ. 125. Kwĩrĩ mũndũ nĩ thia yaku wĩkĩte interview kono nĩ andũ 147. Na nĩ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai. He maũndũ ũrabatara ku understand thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. To erode the race is not for the swift. May God help you to discern the time and the season. Tondu igwatire wekuo andu ni maremetwo ku discern the time. Makari go ihinda riao. Makari go gutara matuko. Daudi arera Ngai atiriri. Oh God, help me to numbers my day. Ndeithia gutara matuko makwa nigetha ndibange. Riu urenda guthikoria mundu kana we mukuru kana ukoria mamwanyu kana ukinyete kuhika kana kuhikania. Thirikari yauga miaka 18 no ndinage kwira hika miaka 18. No nginya urore matuko uri okwibanga na nigetha ukinyirerwo ni kirathimo kiria gigiaku nigetha utwarane na kirathimo giaku. Farothi tiga kunjetera thi America nigetha tutwarane. If your blessing to go to America is now, Biblia inauga the time is now, na kama sio sasa ni sasa hivi. Na ndio ndoka gukwira mundu wa Ngai he maundu turabatarania thĩinĩ wa Ngai. God commission me kwe mweri wa eri after the Valentine akijendenda uhunjie gospel to restore my people to me. Ndakwe mandate ya gũcokia andũ na kũrĩmi. Ndagũhe mandate ya gũcokia andũ na irathimo-inĩ ciakwa kũrĩa matũrĩte meciria na ngoro ciao. And that's why nĩakwambia siku ya leo you need God in your life. Urabatara Ngai promotion yaku. He mwarĩ wa ithe witũ na ekũrĩa US mũshirika wa gwitũ kanitha-inĩ ũrĩa ndakwĩraga etwo Elizabeth. Niko na washirika wawili wametoka hapa, watano wametoka hapa Kenya, wameenda, mmoja ako Germany, huyo mwingine ako Sweden, huyo mwingine ako America, huyo mwingine ako UK, na huyo mwingine ako hapa France. Lakini niliwaambia kwamba no matter your education is not allowing you. No ndio koria ule twetaga uncommon favor. No uncommon favor. Mwangi ule tokoro group ine tumotwete. Okamoria onoka damweri atiriri. Oka tohoe athie nja wa bũrũri ni green card na kije the qualification zimekataa. Masomo imekataa. Whatever imekataa. Na zile document baadaye ya kupata Biden akasema kumebaniwa. Nikamwambia Biden akore kiondo ucio because of you. Because if it is your time ona ngomage nyitara moko. Ona ngomage aria maundu maigana ati. Farothi ngiyagiwa ni hinda ria kuria kugia ngari. Ona ngoma nyitane moko. Ona ngoma cia kwanyu. Ona shuge gukago ndari na ngari. Shuge gukago ndari na mugunda. Shuge maitogo ndahikire. Shuge kwanyu ne kwa joy. Ihinda ria kuria kinya okorane time and season. Useme this is my time. This is my season. Everything change in your life in Jesus name. Na kiu nikio rabatarani. Biblia yatwira mundu gwitwo Jacob niorire akiurira gutengerio mũrũ wa nyina. Na niathi niaregwo ni mundu gwitwo Laban. Lakini utuko ucio it take one night. Take one night. And my brother, I want to release a grace of God upon your life. You may locate your blessing. You may locate. Oh, Mazeria Sharabaganda. You know, Farothi, Harry Moto hujeti na goko network eto na goko mugunda na goko Texas network yake
network yora ri ona ngikohe mundu endaga kurathimwo ri ndangiarithimiro hendio mundu wa Ngai ate antena yake kana ate etagote area ni signal ongete signal cia kuna Ngai mono ngethe jangu kuyo na uthambio na thakame na tatha koguo kiri uranindika ni unyitane na Ngai. What you need, my brother, my sister, you need God. You don't need a godfather, you don't need a godmother kama wanakuaga, you don't need anyone in your life ukore kore yathimo cia kwiri one murata o mundu wothe ne kore ihinda riake ria kuririkana Faruthi ugathi uguo ukaigua mundu akwira kabroti gaka ni ndahe Faruthi tondu ihinda ria kinya Ngai akinyia mahinda mana ni kenda akwira what you need God in your life. Oyo ne Jakubu Moishi na rekio guthomeire haria kiambiriria tondu na mucio anyitana na Ngai ndaririkanaga uria kite aririkanaga leu ne ndambia na mundu uyu thiini wa muturire wake na rekio watwira andu aria nganu na aria thingu andu aria methahagia na aria matethahagia andu aria marutaga magongona na aria matarutaga magongona destiny yao neno nemwe. But it take one night for God to change the life of Jacob. Yakoba, my brother, my sister, umesafa na ni oheri ndikite muno kuria gaf, ni oheri ndikite we diaspora, ni oheri ndikite we goko Kenya, we kuria South Africa, we Botswana, we Lesotho, we kuria Burundi, we kuria Rwanda. Amonego ito aria metagwa karo kuria Rwanda. Waweza kuwa uko na situation zitu, but kunabatara ni Ngai tu aria kigo kimwe. Unabatara ko have encounter with God. When you have encounter with God, everything will change. Faruthi ria wagire encounter with God, Ngai ni agotengeririe na agigukinyia kirathimo-ini giaku. Getiabatara ni twethe governor, getiabatara ni twethe the president, no kirathimo giaku giagwethire kuria twari SD Garden. No amenya twahunjagia muthuri guko iguru na kana makauma mbuga tukerotinia imitambo yanyu tire mwe twana tinia kehunjia gigatagati na gitina tinia ni thitima kura to twakihuthagira thimu na Ngai amukire ogoci rwagirire rimwe Faruthi utwire wina thanksgiving ya ucokeria Ngai ngatho ya kuira Ngai this God, what God have done. Emwe ni warubo wagithugoga, see what God have done unto my life, see what the Lord have done. Because my brother and my sister, kiria gio kirege gutera Murungu ne haria wateire antena yaku, ne haria wateire signal, ne gwethaga signal, wate signal yaku na Ngai, wate signal hani na ndomwe ne arata matumire ote signal maundu matano mangetumwa ote signal ya Ngai. Number 1, friends, arata no matume urano na Ngai one and for all. Na kiringia na gukwira ona we narata menyera relationship yaku na Ngai. Kendo gia keri sin mehia no matume ote signal yaku na Ngai, no tebebe thini wa muturire waku, otebebe ta mundu tari wagia kindu, you become a storyteller in your life. Ati haria ngari iri orona yari yakwa, kiaga kiri orona kia iri hari rori yakwa, ndaikaraga kundu gwitagwo ng'ania, ndarutaga wira kundu gwitagwo, I refuse that. Na hiyo kitu nimekuwa nimekiongoza watu na ninawaongoza for 3 months ya kwamba to refuse to become a storyteller. Kuheanaga story ati ndainaga, ndahoyaga, ndarutaga wira, ndari muhiku, ndaikaraga, ndaturaga. We must recover whatever was taken away from us. It is our season, it is our time. Munjinga akierefuka mwerefu ako mashakani, and this time round tumejielewa, and today we are recovering our lost identity. Tuna recover whatever was taken away from us. We will never become a storyteller. Uliatoa ni amekesha, uliatoa hoyaga, uliatoa inaga, uliatoa niragira Ngai, uliatoa natharigagia Ngai, kai Ngai acenjiri, kai Ngai agarurukire. Hendio twainaga nyimbo iria ciarĩ cia kwaya, tukauga Adamu na Hawa walifanya dhambi ya asili. Rwĩmbo rũu nginya rũinwo mũthĩ rwĩna mĩhũmũ iria twauma thaa ici nĩ Yesu Mokosi fundi wa bao nipiga rada ukariwa kana Yesu aiyete kĩrĩa Karioko nĩho ena carpenter gwĩciona Yesu ngoma nginyeraga Yesu ona atiaku tondũ matikĩũĩ kũrĩa ũkoragwo. Gwĩciria Yesu akiraga ũguo akauga ona atiaku ngoma kera Yesu tondu ngoma ni akona password ya matuini wenda ng'ang'ana ta ithuĩ ndathia fasting no athia mbere ya Ngai direct tondu ni amenyire the secret kiria igire ni signal yake na Ngai ndikorano na ndikiona thiini wa kiambiriria thiini wa thamaki Biblia ugatiriri nake Ngai agitama roho the host of heaven nigetha atumane kwi Ahabu
Na Biblia yuga maroho mega na maroho meru magitungana mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa Job, Biblia ikauga atiriri, na your host of heaven magithi mbere ya Ngai, na ke Shaitani ari hamwe nao. So the devil was there. The devil has the password of heaven. Ni ari network ya matuini. Kwa nini ya kera Ngai? Tondu ni awakiuza. Uyu uraina ureka nginya maundu maya. Uyu na ndiriona tari wagu wako. Na ni ndenda kwira andu a Ngai. It is your time. It is your season. My brother, my sister, tiga kwimena, tiga kwenyarara. Farothi hende ngidahe ni agerekano nawe. Na ndiakiuga niguo hana. Ati tondu mundu ena twana twiri, tondu mundu ena twana tuna, tondu mundu ena twana tutandatu. Farothi we kwa we mutumia ringi ungire na 72. Na ari arume matagia ciana. And then now you kwamba you hate yourself, you reject yourself. Heki go gwaria na andu no maugene dadi ya urufarothi. But my mom and my dad mahuthikire ta gikabo gya kugua kundehe thino. So Biblia yuga thino wa Jeremiah chapter 1 4 verse 5. You are, before I formed you, I knew you. And before you came out from the womb of your mother, I set you apart. Kuo tano ka thino ni ndako amurite ti hende Ngai yeciria te kana uhike kana uhikani ti hende Ngai areciria kana no uthi bururi wa nanja kana uguthi ti hende Ngai areciria kana ugeciara kana ukugia. Farothi ngocokeria Ngai ngatho he atumia Ngai ahete ciana kuhetukira kanitha wa gwitu, na ti tondu wakwa ni tondu wa tha cia muthamaki, na ni tondu wa tha cia Kristo thiini wa miturire itu. He mutumia uretekirie hindi aronia Pastor Charles ni maheo kana gakahi metereire mwana ihinda inene arokire au atiriri I need Ngai ura raheire Pastor Charles mwana hata mimi nahitaji huyo mtoto and right now na tiwa kanitha gwitu ena mwana ona oyo ugwitwo wihoke mwathani, he can give you a testimony, he can testify the goodness of the Lord. Let's see ato tondu kire twanindikana ne sigi no itwenyitanira Ngai no riu kuri andu aingi makorirwo ni mathina magikorwo ni ruo magikorwo ni maithori muturire ukigarurukana nginya makiamua gu compromise. But before ore there is another chance for God. Nekore na ihinda ringi riria Ngai arenda gukuhe tondu Ngai ni waida ugwati ni ukona kirathimo kimwe mundu gwitwo Esau akona kirathimo kimwe. Riu no nginya utwirie kana we Esau kana we Jacob. Esau othe makona one blessing na yathi ugithoma thĩinĩ wa Hebrew chapter 5 Biblia yuga ethire another chance and to recover his birthright. Akirira no kirathimo kĩu gĩtiokire. Rĩu nĩ wega kũroraga kana wĩ mbari ya Esau kana wĩ mbari ya Jacob. Jacob nĩ marĩ many chances. Mũrango ũyũ wahingwo Ngai uga ta rwĩmbo rwa mũini ũrĩa witũ mũrata nawe wĩtagwo Wairimu Edith uga nĩmenyete kĩhingũra mũrango ahingaga mũrango akahingũra ũngĩ kwĩna gĩtũmi. Na mũndũ ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa Esau ũcio no enderagira tondu gĩathiĩ nĩ gĩathiĩ tondu kĩrathimo kĩrĩa akorereire akĩrwo nĩ ithe ndirĩ na kĩrathimo kĩngĩ. Erirwo from today ũgũtũra wĩ ngombo ya mũrũ wa nyũkwa. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo ndagũtigĩra nginya rĩrĩa ũkanoga. Wanoga nĩ gũtuĩka ngombo ya mũrũ wa nyũkwa nĩguo kĩoho kĩu gĩgakwehaga. So you find yourself in a situation ditomon. Na ndio ndenda kwĩra andũ a Ngai, imagine the way you hate yourself and the host of heaven they are waiting for you. Andu magwetereire uguo. Biblia yuga atiriri, this world is eager waiting for the manifestation of the Son of Man. Kuo thino ni etereire kuona uria Ngai angika. Farothi it take one night for God to change the name of Hannah. Kuma mutumia thata gwetwo nyina wa Samueli, mami wa munabii, mami wa ciana ithano. Tondu after that Hannah agire ciana ingĩ ithano. It take one night 24 hours for God to change the life of Mordecai. Niki we urete ate Ngai ari hende akenda Ngai endire tene tia kwikira excuses ate Ngai enda Ngai endire tene. Na nikio tatuthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah chapter 1 from verse 5. Jeremiah chapter 1 from verse 5. Nigetha mundu wa Ngai utige guikara we nduma-ini, utige gutuika ngombo ya andu, utige gutuika ngombo ya mehia, utige gutuika ngombo yaku we. Mbere ya gukumba nda-ini ya maituguo ri, mbere ya gukumba nda ya maituguo no ndakui, ni ndakui ona utanaciarwo ri, ona utanaciarwo ndakwamurite abo tukinyeria au ni gututhomera hau utanoka nda ya mamu kuguo we maru-ini maguka wa wagui ri Ngai ni akui. Yes. Kuguo wagui wanyu atari aciarwo Ngai witũ ni akui. Otari woka nda ya mamu wanyu ona mamu wanyu atari ahika ona baba wanyu atari ahikania Ngai ni akui. Warikia guka nda ya mamu wanyu ri ni akite atete tuthomere ringi
mbere ya gukomba ndaini ya maituguo ri no ndakui ona utana ciarwo ri ni ndakwamurite utana ciarwo ndakwamurite ko baruthi mundu akiamurwo muini wa rubarugira atiriri mutongoria umagana igulu kwa Ngai akamurirwo aumana kwe Ngai koguo amurirwe nda ya mamu wao koguo mundu uyu we America ndathire by mistake onoko nda document kiria kirire kumenya atiri what I supposed to do ni tondu kuria andu ingi matigire Ngai nigetha mone document na mageraga ruo-ini na mageraga kiha-ini na mageraga maithori-ini na ndio ndira mundu wa Ngai ati Biblia yatwira utanoka nda ya mamu wanyu ni ndakui na utana ciarwo ri ni ndakwamurite koguo tinde Ngai areciria gugutua baruthi wa thayu tinde Ngai areciria uge na studio muthondeki wa metha ino ri kana muthondeki wa cuba ino ri ndamithondekire akiuga uri ukumigura ri ecirie kana kumikira iria kana ucuru kana igata akimithondekera amenyire eno ndamithondekera mai koguo Ngai agikumba ri nioi muthuri waku nioi mutumia waku nioi wina ciana cigana nioi wina utonga wigana atia na kuria ugatura koguo ndwagiriire guika we totally confused in your life. You need to understand your time and your season. And that's why Biblia inasema ya kwamba thini wa Isaia yuga andwa astrology ni moyo guthoma njata ya mundu makamanipulate the weather. No, Biblia turega thini wa Job 22:28 you shall decree a thing and that thing shall come to pass. And Biblia inasema ya kwamba natafuta mmoja. Biblia inasema siana cia Isakaru they know how to divine the time and the season. For them Mungu eri against ando Israeli mwefundithia ina ciana cia Isaka na ciwe gukura na mahinda na ciwe gukura na matuko kugo mundu wa Ngai utana kwa ngorothikiriria utane nyarara utana gwa miaka ne yathirire na niko ndegwire mundu ina miaka 64 na thiko 20 na 30 tondu mwaka no mwaka no kerea mweri no thiko 30 na 31 na mathaa 15 na mathaa 23 na dakika 59 na second 59 my sister we clear etawate you are still in the market, you are still in the market. No rika mwari wa ide Victoria wa hoja araikira na miaka 50 aikira na miaka 50 mwiretu wa miaka 18 akiwa Ngai nike wamenire utari wahe mundu niye no ngonywa dawa niye ni nguyuraga utanamba kunywa dawa na kwiyuraga na kwimena na kwinyarara na kwirekereria mwiri waku uhuthirwo uru. Remember there is another chance for your life. It take one night for God to change the life of Mordecai. It take 24 hours for God to change the life of Mordecai. Ya kwamba mundu rorago agetuo wa keri thini wa thamaki Aswarusu mundu wa Ngai ndiu ni kikiu kingituma okinye to that situation ya gutiga Ngai ya kumena Ngai ya gwetha Ngai cia mikira ya kurwa mwena worio na kurwa mwena wa motho abotana rako ririkana it take one night or 24 hours for God to change the life of Jacob. Omeya Jacob ne gotengerio muru wa nyina areto ni muici areto ni maundu macio mothe but Ngai agicenjia muturire wake na rikio ndoka gukwira muthenya wa muthi murato wakwa murato wa mwathani gotira makania ruo ruri ongereire giconoko kiri ongereire ruo ruri ongereire maithori mari ongereire. God is overturning everything kule tondu wa rito riaku na ni tondu wa muturire waku. Ngai no arogamie riera ni tondu waku. Joshua rire Ngai rogamia riwa nginya nyambe ndihotane gwetho ciako kuo Ngai no arogamie maundu mothe Ngai no arogamie bara ciothe Ngai no arogamie maundu mothe because of you. They know are to Jesus. God can do anything. Ngai no ekiondo wothe farothi ne tondu wa muturire waku no ekire jamu barabara ne tondu waku no eke maundu mothe mahitane akirwirira wake agicenjia wake muturire utanamba gukua ngoro utanamba gucompromise no utanamba kuga ati kenyume Christianity thi muithiramu wathi muithiramu niguo ugete kijoria ngore to ithiramu for 5 good years turenda kuga riu nie no hikire muithiramu kuringana haria hakinya tondu guku gwitu kangima no kuhasura kaba kangima handora urauna moko kiria ngoro ya irigo ukari ukahona ukanywa mai na turungi but one day nani ndakwira it take 24 hours for God to change the name of Jacob. Na tutirathi kunene ni umuthi tunataka kumwaminia Mungu sasa
twende kwihoka Ngai ndagikeno na ihinda riri tondu Ngai witu ni mwihokeku ati kuri andu aragiria maithori umuthi kuri andu Ngai aranyamarora umuthi kuri andu Ngai akoe maratathi umuthi kuri akiko Ngai kuri gwitu kigongona ine ahingura mundu muthuri ucio oriete na ngwenda murete testimony guku I need umurete testimony guku akwire uri orire maitho no uri maitho make mahingukire umenye we nginya ndoi ni mokite gwake kumuhoera no ni ajui kunjigua na akigua ngimuhoera no tha ici turaria nawe efara akuwete andu efara arathi na rebo efara fara akuwete andu tondu ni kuri Ngai na ndiatekire athi fasting na ndiatekire arute nguku ona gutie sacrifice arutire by the way no shaito anyuire nyumba twari kwa tondu kwari hindi ino ya COVID-19 okiro tuko akiona blue auga onire white aicoka akiona blue akiona tatarona tari kurota akiumoriri aumoriri agithie sitting room akikirira shai niguo kiriria kire mutumia kene ndirona na inaona ni ndirona na irathimo ici nicio na nikio baruthi ndi uga atiriri sometime no wega gwitaga andu aria turuga ni turahonia guku kana tweka ati nigetha andu amwe tumeherie kiria-ini kategori-ini ya walemavu. Bwana asifiwe sana. Ndio ni muthuri wana guku na aroko akiuga ati ni marona Ngai ni ararika ciama muno Kenya kugwa hunje tukaneana maritwa ma andu aria mahona. Ataya no moira ha. Wekirwo deliverance wari na dikano likane madam da gutumeire wetagwo Rose. Wagiago akoha mwiki wagiago ni riri ni roho wa masturbation na gucoka gutumira muiretu. Muiretu ucio ni ari haira. Muiretu ule wa nduko muikamba ule wana guku makongeni ikara makongeni he muiretu ikara makongeni no na kuka tutumachaka muritu ri atumagira ngoma igakoma nake ne muritu oka kanitha nginya ngabo igwira tha arari kuga uria Ngai amwikire. To God be the glory. Niko ndakwira rimwe ri nitutigege gukorwo na heresies reke tukahaga touching testimonies nigetha ikamenyekana atiri uyu ahoirwo akaraga kirona rwanda rwake rwara ni umuthi hwaini riu nego thikiriria na menye ucio ona marari ha kiundu ni ta kiungoma ni kiungoma tondu mundu uria wamuhikitie ri kiundu kiugioka kiria gothe ki hakuhi kingingira nikio arahuthira kiria giothe ki hau ona ko ni cuvena ya mai ona ko ni ngirathi nyamusha kwe kini nginya andu ni mimi kama ni huyo no nginya ndimuthikiriria hwaini tondu kiria ngimwena na ndamuiguagira tha ariraga kanitha wamurona ma nderi nayo etizaro msore reke tuigue hwaini tha igiri ne tha igiri okay reke tutongane tha igiri rugano-ini ru no ngwenda kuga atiriri ni wega tukarora maundu mamwe tondu andu meciragia atiriri ati Ngai ikaraga kuraihu muno Ngai ika hau uri baruthi Ngai nawe ni undu mwenye ndiraga andu atiriri agwitu kanitha-ini ni ndiitaga Ngai baba mukamweta guka. He is still your dad. He can do. Na go there ahunjia atiriri ahunjia ndina 16 no ndi kumaiga haha no muthi muhunjia mohoni andu makamwita marito mare mothe moka guko mugitungata guko ri mamete my desire ni kuona ciana icio igikora na kungira na ikinya hari itagikinya tondu na miaka no irakiaria no kire kio ni atiriri understand your time. May God remember you. May God visit your case. Penina arira gotu kuna muthenya nginya handu agikinya umenye Penina matwaranaga na muthuri wake o every time in Shiro no Penina ana agikinya handu akiwa sheigana ne sheigana akiwa it is my time. Oh my God, today I pray unto you that you may have an appointment with God today. Today you have an appointment na Ngai mari kia kugia na appointment na Ngai Biblia iwa when they had a appointment with God ao ile nginya ciugo igethira muhunjia wao muhunjia mwitiriria maguta muhunjia mwamure ona ndai na spirit of discernment na rikondo yakuriwe ashirika ingikire marora tondu aunjende maronire andu marorira kwi iroto marorira kwi cietagwo ndu magongora kira kingiri mundu atwaraga andu matuine akima gutwara andu matuine uga mwiraga ndona ngoma ndungu nona nginya guo kioyo kiu kirainaina ucio ni urogi ni njira andu kiugo giki kiugagwo ati utakanyanga nge utakanyanga nyoka utapewa sumu na haitakudhuru. Ni maita maigana hetwo thumu ndio my brother yakwa yaga testimony ha ndio mari yegetheri kena ciembu na kiura maregira gukwaniki because ya kwamba we are the sons of the Most High God. It took one night
for God to change the life of Havana completely. Na kile Ngai ekaga akuringagira kiama kimwe agakiria thu ciaku the rest of your life. The rest of your life. Gotire handu agiturerwo nake Esau agitengeria Jacob. Biblia after that encounter, after that appointment with God, Esau no wamwetereire mwena uria ungi. Ona ndamurithi wa ndunyire githathi neki akimukaribisha akimunyita ogeni. May God overturn your table tonight. May God change your name tonight. Ngai arogororania ritwa riaku. Acio makunyararire, acio makwaragirira, acio makuonanagiriria makaruta wira o niguo Ngai ekaga. Ne tondu matuine ne kuri Ngai. Ne tondu ndetekaga miaka igana rimwe. Ndetekaga ciumia 21. Ndathomeire ahunjia gwitu kanitha-ini. Haria Biblia yuga atiriri, Aisraeli makehinga miaka 72. Na Ngai akimera ndari hamwe nao. Na ndera ahunjia gwitu ti kwehinga, ne twehinga ataru turomire fasting. No ndingenda uige in a deception. Ere ekuo ati no nginya uge baba itore iguru rito ria kuria moro uthamaki waku uke rita ria mbere baba itore iguru rita ria keri baba itore iguru ona ria werungu ria gukeria no ria wikabati mundu angine ndiegwa kwa either witore iguru ni uru no ndende kuga atiriri he handu uranindika to have an encounter with God na ndate kiga miaka igana rimwe he kigo parothi uga ondo story ateguga witu agashosho witu atongera na kaigana ria thata no nduraingira thiini wa lineage ya family yanyu nduraingira thiini wa bloodline ya family yanyu tigithukania na family unyitane na the Lion of Judah urio toi matuko kana toi kuhotwo ni taki ndaiguire mori ate Ngai he maundu atoi andu marauga gutire tia kunyororia Ngai arauga we ndoi kuhotwo ni taki full stop tondu andu ingi ure meciragia ti na ndu ndera andu a Ngai na ni uthaithana kwa ngoro yako Ngai atuteithie Ngai atuhotithie muthenya wa muthi we uririte we utunganite na andu magatiyangia ngoro yaku we utunganite na maturire ugagwikira ironda tiga korwa miaka yo yothe it take one night 24 hours for God to change the name of Mordecai, the name of Esther, the name of Jacob, and the name of the many great men of God and the women of God. They are taking miaka igana rimwe. They are taking miaka 36. It took one night. Omenye mutu wa kwambirwo wa mundu wetwa Mordecai wambirwo ira otuko mundu wetwa Hamani ainuka gwake akiurio ni mutumia ni kiwe na thayo utari na thayo akimura ni ngani no akiuga ni ndaba ni raka mutu wa kwambirwo ono ngiko wakirwo mutu wa kwambirwo faruthi. There is God who change everything. Now they are taking 10 years or 30 years or 50 years. It need today if you have encounter with God. Na kirendo ka ukwira muthi ni gukunyitithania na Ngai na ke Ngai yo ithenya riake igoria muturire waku everything ni gucenjia moino wa rwimbo wetagwo cege wa wiri araugire atiriri kanse ni uria ni Sara Kimunyi augire atiriri ati maundu mothe mekaga ati ni kurugama marugamaga magathikira kiugo kia Ngai reke muthenya wa muthi reke utuko wa muthi ya kwamba acio makumira document cia wira acio matumire tuike kiboy acio maturaga uri utume wigombo kana uriraga Ngai arotuma muthenya wa muthi mwari cigana 15 14 12 mwari 12 reke tutikanirie umuthi mwari 12 toria Ngai aturaga mwe akuhe rwimbo rweru agururanie muturire waku na akuhe uira thiini wa kanua-ini gaku gutire andu metaga Ngai baba nayo kamwita guka gutire andu metaga Ngai baba ukamwita anko kana tata. He is still your dad, he is still your God. Na Biblia kauga riria methire Kristo nake Kristo akionekana thiini wao. Today Ngai onekane thiini wa cira waku, Ngai onekane thiini wa migunda yaku, Ngai aronekana kigongona-ini kimutungatiri, Ngai aronekana wini-ini waku, Ngai aronekana wira-ini waku, Ngai aronekana hau urutaga wira hau uraugo nyararikite ukaigua na kaba nyume guku thii kuraya kana ndige wira uyu utanauma na utanatua matua macio ucio Ngai hau. Biblia yuga whoever will call upon the name of the Lord will be saved. Uria wothe ugakaira ritwa ria Kristo ni akahonoka. No guo niguo ndenda gukwira andu a Ngai kiria turabatara thiini wa ritwa ria Jesu turabatara Ngai athamake iguru ria miturire itu. Ngai ndaroraga ati womire ku, Ngai ndaroraga mehia maria wikite, Ngai ndaroraga maundu maria wekire auga ni wetikira tuge encounter nawe hii, ni wetikira twambanie nawe hii ya kale imeisha. Tatutomere turiki Isaia 43:18-19.
It took one night, and it will take you today for God to transform your life and to change your life completely, because you are blessed and you are the son of the Most High God. Wacha kujidharau tena in the mighty name of Jesus. Isaiah 43. Sigana. Gaida reketi nawe. Isaiah 43, 18-19. Tigai kuririkana maundu maria mahetũkĩte. Tigai kuririkana maundu maria mahetũkĩte. Ona tigai gwĩcũrania maundu maria ma tene. Ona tigai gwĩcũrania maundu maria ma tene. Atiriri. Gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩngwĩka ũndũ mwerũ. Rĩu no hĩndĩ ũrakunũka. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrakunũka ti rũciũ. Rĩu tũrathoma kiugo gĩkĩ. Na andũ aya mũrathikĩrĩria, ona ũyũ wandĩka atĩ arona Ngai ta arĩkenia. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ I believe God he has done more and more in my life. But my brother, urengo kwenda atiriri. Biblia yatwira undu ucio ni wakunuka thaa ici ti rucio. Faruthi undu ndera andu aya kiugo giki kina muoyo. And I wish you can experience the presence of God that is in this place, that you may partake your blessing today in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kainyo mutaraumenya. Kainyo mutaraumenya. Gweka atiriri. Agwika atia Ngai. Nĩngũtema njĩra werũ. Nĩngũtema njĩra werũ-inĩ. Na kuorongore-inĩ. Na kuorongore-inĩ. Ndume gũtherũke tũrũĩ. Ndume kũtherũke tũrũĩ. Faruthi njokera kiugo kĩu tondũ ndahota kwa gũgĩtaũra mũno. Tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Tigai gwĩcũrania maũndũ marĩa ma tene. Kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ. Gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩngwĩka ũndũ mwerũ. Rĩu no hĩndĩ ũrakunũka. Rĩu no hĩndĩ ũrakunũka. Kainyo mũtaraũmenya. Kainyo mũtaraũmenya. Gwĩka atĩrĩrĩ. Faruthi ndio no mĩora thoma ta mũraranĩria na Ngai. Tondũ every word it has its own context. Wambe kuga atĩ riganĩrwo hena gwĩka atĩa. Tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Na igũrũ la mero wambere matige. Ona tigai gwĩcũrania maũndũ marĩa ma tene. Atĩrĩrĩ. Nĩngwĩka ũndũ mwerũ. Rĩu no hĩndĩ ũrakunũka. Kainyo mũtaraũmenya. Gwĩka atĩrĩrĩ. Nĩngũtema njĩra werũ-inĩ. Amen. Na kuorongore-inĩ ndume gũtũtũke tũrũĩ. Ndume gũtũtũke. Nĩngũtema njĩra werũ-inĩ. Mundu ange yugo nugo ndakwira, it will take one night for God to make a way for you. Kuguothe kuhingikanite. Hero bo Faruthi wanjikiragira muno, watumaga ndire muno. Ona ringi, ona hindi wahuragira thimu nyumite na guku Nyeri. Wike Gosh FM, rwini tune Samirogo. Irai ari othe makwite ngoro. Ati maundu mao ni mega. Merei woi merekie ruthia. Amero matige kuina mangoro. Hallelujah. Uko siamani vitu maana guthekera ngiathekerera. Tondu Ngai ni aroka kuma surprise. Ngai ni aroka kuma surprise. Faruthi ye mundu rakirogwa kaunuga. Ngai ni arikanire nani? Ngai ni arikiri nani muturire-ini wako. Heo ikitogothi nawe wa muthuri wa miaka na ndendo ka wire life. Ndamerie moka Marina studio. Ndama hena ba studio. Maraka mohiki muthuri na miaka 72, mutumia na miaka 64. But ugigwa rugano rwao no wigwetha. No wigwetha. Uri andu makona story kama igwira. Nani ndera kwira andu atiri Biblia uga nĩngwĩka ũndũ mwerũ. Nĩngũtuma njĩra ndagĩka ĩno ti rũciũ. Na ni joy Faruthi tondu andu mena namba yaku kana yako. There is people who will give a testimony. There is a people who will give a testimony today in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tondu our God is a miracle working God. And number 2, Ngai witũ twangariuko. Na ugande henge shikaga na kiugo giake. Na ani ondoka kuga atiri o turia kwa hetũkire kwa Hana. Hero bro ini rwatiriri. Ndeparo ni ruora. Ni murata waku anjiria ngugeithie muno. Augire kamwana kanini gatameretie nderu. Josephat Macharia. Macharia. Yeah. Amaugire kamwana kanini gatarutete nderu. Ati Ngai ni agaruraga everything. Na kesa Mirogo akiuga we wonaga ta iguru. Nero anakiona gwera kwera producer. Hero bero itagwo riri maindite na Samikei, Samirogo na Samikei. Ona we ugaga iguru nere gukireire. Go producer ne gutucariria to bridge na ruo. Ona we ugaga iguru nere gukireire. Madhani arigate otige kumaka. Nyamukiriro gyaku nigikinyu iguru. Aya. Na no ine.
Kane dhuti. Bwana pesa sana. Nyimbo icio cierĩ actually rĩu kuganĩrwa Josephat Macharia mainĩte na Jane Muthoni atĩ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre wakuwa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Anyway, koguo nyimbo icio ithatũ mũndũ angĩcithikĩria sometimes niĩ nĩhunjagĩrio nĩ nyimbo nĩthikagĩrĩria nyimbo igacenjia mwĩcirĩrie na muonere wakwa wa maũndũ na icio nĩ nyimbo cianacenjia muonere wakwa wa maũndũ. Ngai witũ arogũcerera mũndũ wa Ngai. Ti-itherũ Ngai nĩagarũranagia maũndũ. We wonaga igũrũ tarĩ akirire, we wonaga Ngai tarĩ kiri nawe, we wonagia andũ rock promotion. Mũthigari ũmwe ndĩari nake aranjĩra arutĩte mĩaka 22 na tũrarĩ Constable 22 years 22 years nginya aranjũria mimi una arariri kiugo kĩũru itangĩhota gũtamũka haha tondũ anjĩria atĩrĩ pastor no ngera mũndũ akinyĩte hau nĩ ruo ndimatuagĩra anjũri pastor kana nĩ gwĩteithia ndagĩteithia gatagatĩ ka njĩra magomano ma njĩra rĩu ngĩrigwo ũguo nĩkuo amini atĩ akĩnjia angĩkorwo ũguo nĩguo ngĩragĩra karĩ ni andũ arĩa meragwo meteithagia gatagatĩ magomano-inĩ ma njĩra ndamwĩra mũndũ wa Ngai tiga kũgĩa na ihoro Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Biblia baruthi tũthomera thĩinĩ wa Isaiah 43:18-19 yauga atĩrĩrĩ atĩ remember ye not the former things neither consider things of old. Behold, I the Lord am doing a new thing. Na akauga atĩrĩ ũndũ ũcio ũrathundũka o rĩu na ũndũ ũrĩa ndĩreka thaa ici rĩ nĩ ũtema njĩra kũu werũ-inĩ na kũu rũng'ũrĩ-inĩ rĩ gũtuthũke kĩ Toroi. Kugu hekirathimo Ngai ararekeria. Na ti kamwe. Nĩ tũrũĩ. Angĩuga karũĩ na nĩ mangĩ. Na nĩ mangĩ angĩuga karũĩ barũĩ. No Ngai auga nĩ ngũhingũra nĩ tũrũĩ. Kugu he irathimo ikambia gũgwetha. He kirathimo grace ĩno ya ũmũthĩ. Thaa ici kwambĩrĩria thaa ici. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thaa ici ona kwĩ mũndũ gũtũmĩrwo message. Nĩ mũndũ amwĩre wĩciragia atĩ na mũtũrĩre ndenda twaranĩri. No tuonane. I will talk. Na ndi akwira partake every grace na grace ino yako iguriro turuwe much blessing irathimo cia Ngai irogũcerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we ũrĩrĩte ũgakinya mũico we ũgakira na kĩha ndenda kwari maũndũ mana ũmũthĩ nenda cigana yana bana maganda no cio ranjũria kanitha witũ ĩgĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket next to Ninmore Hotel. Rũciũ twĩna deliverance service, Friday twĩna kesha, Sunday service twambagia thinacara tukarekereria thaa thita na nuthu thaa mũgwanja na Ngai amũrathime. Rĩu no ndamaka wanjũria o mũthĩ na nona rĩu nĩ hĩndĩ ndathi kũhumbũria after maũndũ marĩa Ngai agĩheragia harĩa mathaa mathira. No wani yako njira unakula masaya wenyewe hata kama unawaka moto. Hiyo na heria nigathomenya yako yageria ko ni update ajira ndona mbica yako ya mwira hari ari na nyonie gagitara na kena green hari athi na athi ni kini ready ndona gakinya handu ke so mundu wa Ngai ndukorera ringi Ngai witũ arogũcerera Ngai witũ arokoririkana na ũmũthĩ ndenda twĩtĩkanĩrie twĩ mbere ya Ngai ti Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ Ngai nĩ aracenjia rwĩmbo rwaku. It took one night 24 hours for God to change the life of many. Arĩa marĩ anyariria kanitha arĩa maherithagia andũ gũtiramakania ũrĩte mĩaka igana like a prodigal son ya kwamba mwambie Bwana nimerudi. Shiribina maganda rababozai shiribina mayanda baganda rababoze shiribina mayata baganda ribaboze shiribina mayata baganda riba mwathani gaturumeka uthingu ririkana ciana ici ciaku gaturumeka unene amwe makinyĩte mũico angĩ magakona ruo angĩ makarigwo nĩ atĩa mekire angĩ makarigwo makũrĩra kũ but it take one night my father gũcenjia mũtũrĩre wa Jacob kũmũcenjeria rĩtwa ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu cenjia mĩtũrĩre yao aya me thibitarĩ aya mena aciari arwaru aya mena ciana ndwaru aya mena athuri arwaru kana atumia aya mena sister kana brother arwaru mwathani ndagũthaitha ũingĩre mĩciĩ ĩno
ingire thigitari cingai umeke maundu mega umakinyerie utugi waku onia miturire yao rimana mayandama sherebena mayatama reka mayatamana sherebena mayando reka yatamaganda ndarekererio honio thiini wa ritwa ria Jesu moini wa rwimbo akiuga kuria guothe wathiaga Ngai wathiaga ugikaga wega ukihonia aria arwaru aria mohetwo kamaohora na riu gaturumeka uthingu ndahoera ya Jehova aya maritwa mao mohirwo aya nye destiny ciao ciohirwo iko ciao miturire yao ribana mayandaba sherebena mazoka riba reka mayataba ndaguthaitha makinyerie tha ciaku mehererie ruo mehererie giconoko mehererie maithori mehererie kia gaturumeka uthingu ni tondu wi mwihokeku ni tondu wi muthingu Mwathani gaturumeka uthingu ni kuri aya mainamite ngoro ni kuri aya mahotometio ngoro ciao ni kuri andu aya makinyite muthia makarigwo no mangiurira ni mangikaira wi gaturumeka uthingu niwe mwihoko witu Jehova niwe kirigiriro gaturumeka unene ni uceragira andu aku Ngai wauga ni ureka undu mweru na guku ni kwa guthaithana kwa ngoro yakwa makinyerie tha ciaku macerere muthenya wa umuthi wauga undu ucio ureka umuthi Mwathani ti muthenya wa rucio ribana mayandaba muici uria mwambanirie nake hindi akwiria ri gakinya gwa ithe wanyu ukamuririkana Ngai Mwathani ukimwira umuthi uyu Ngai haria Ngai mutura muoyo gukorwo Jesu hau no muici ucio agukorwo you never mind about his past my Lord Mwathani riganirwo ni waganu witu turekere mehia maitu Jehova ni tondu kwina undu mweru ureka ndoigana Jehova kuona mahitia na waganu wa muici ucio Ngai kiria warorire Mwathani is to have encounter with you is that man of oh my Father to have an appointment with you na nikio twagucokerera umuthi nikio ngoro citu Mwathani ciacoka na kuriwe watekire one night kuringira hana kiama kimwe ugikiria tunua twa thu ciothe gutire andu apeni na igwikire ringi na gaturumeka uthingu undu umwe ndiretekeria uyu turaikio muthi ona ithu within 24 hours Ngai he undu gwika he no undu mweru gwika he na kirathimo kurekereria ni tondu wi mwihokeku aya mathire bururi wa nanja matire maratathi matiure magwika ni kuri menanja wa bururi matire mawira gaturumeka uthingu ndaguthaitha makinyerie tha ciaku ndaguthaitha hutie miturire yao ndaguthaitha hutie biashara ciao ndaguthaitha maririkane Mwathani ona me bururi wa nanja me gavu kana diaspora me guku Afrika Mwathani na Kenya online kuria guothe maratuthikiriria witikire kuhutia miturire yao ikondu mweru riu Ngai ikondu mweru gaturumeka uthingu ikondu mweru gaturumeka unene ikondu mweru Jehova riria uracerire kwa Zakayo ndonarora waganu uriekite ndonarorire mehia mariekite but when he had an encounter with you Lord augire utonga wake wothe ni akuhea thini ni tondu ni embrace the grace ya kwamuka kindu kia goro gukira iria ingi ciothe ariwe Kristo muthenya wa muthi Ngai ni twacoka na kuriwe niwe tubataire nigetha tucerere Mwathani niwe tubataire Ngai kuria twanahoithio mihianano kuria twanaita thakame kuria twanathinja kuria twanathambio na njohi kuria twaneka maundu maritu me magigi maitho-ini maku nigetha tuteithike kuria twanathi kwanathia maheni tukinyerie tha ciaku na guoko gwaku goka iguru ritu ucenjie rwimbo rwitu ucitwe rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu. Father, it never take 1,000 years to raise a one person. It take one night. Ucenjie muturire wa Hana igirire akirumagwo ni Penina kanitha-ini waku akirara mahoya na muthenya uyu ungi akiuma na wira Mwathani kwi rucini kuo ni kuonania ararire kesha ya mahoya no akiuma nginya muhunjia wao akimwira arokerire njohi akimwira ndiga kunyita mutumia mwaganu. I was pouring my bitterness unto God, and the Bible says that night Hannah she conceived. Chapter 1 of book of Samuel. Nikiriro kia Hannah, nigiconoko kia Hannah, ni ruo rwa Hannah, ni maithori ma Hannah. But chapter 2, it is Hannah rauga nini mutumia uria wathinite
no tumurite kanwa gakwa mbere ya thu ciakwa naguo ruhia rwakwa karwa barari ndarekereria grace ya Ngai ya gutengerio kirathimo-ini giaku umuthi noguo Biblia yatwira ni akuhingura njui nyingi arokurekereria irathimo. As we come out from this service, Ngai arekereria irathimo ciaku ndakurathima wi guku Kenya, wi Africa, wi governor, wi diaspora. May the Lord be with you in Jesus name. Nike mwathani twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Wow, thank you so much. Nĩũndũ wa mahinda macio Ngai atuhe nigetha twarĩrie andũ na tũmere ũrĩa kũrĩ na ũrĩa arenda. Na he mũndũ ũrandĩka message ngwĩhingĩrĩte nyũmba ndigĩtwo gwĩka atĩa, ngirĩte o ũguo ndauga nyingĩre YouTube ndakora nĩ nyumũ ĩkuo. Ngai ekwendaga njigue ciugo icio, ndĩmũkenu mũno nĩ Ngai. Ngai arokuririkana na gũciara ndariĩkĩti nawe. Ngai arokuringira kĩama o mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngiuga this is my word today, he's doing a new thing in my life. Amen. You may receive that grace of a new thing in Jesus name. Wow, to gushi ni hidele gara kuruta offering kamwiria to switchete gears niga tuigire mukirori ungi na gushiri na mbere okuhuthira kuruta offering ni 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 roshio korole mwega. Yes, kogo tugikiria nituko request tarebora Samiro gona Samikei. Rwitago inywe muga lanyu ule de na ate producer dia auma mulimo uliku producer ida baro kirero exactly sasa tukaba tukilia. So namba yako ruta offering ni 0710 180 200 na shirika lea online ukaka gati etagio taithi no liwa shirika online gukihoka ni murutaga kule shirika lea liu akanitho uyu online wa Kingdom Seekers Gitengera koguo acio nio makirutaga tithe na twifundithia andu horo wa tithe nigetha mamenye tithe ritumagirwo mundu wothe ritumagirwo uri okurithagia kiroho. Sure. So thank you so much. Thanksgiving irutagirwo mundu wothe tondu no ucokia ngatho handu hothe ona sadaka ona no kieta riu kanitha wa Gitengera ukire gucokia ngatho guku ni ukita huko kugerera Pastor Ngaruiya na atungatĩri ake ni matutugire muthenya wa Saturday twina Mr. Maina. Was it on Friday actually, Good Friday tugĩtugwo na mundu mburi ngima twina ndungata ĩngĩ rĩu koguo ũhoro ũcio tukiukenerera muno na nĩtũcoketie ngatho nyingĩ muno. Amen. Nĩ tondũ twanakorwo twĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ no ti aingĩ maneciria gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Rĩu koguo nĩtũhotetwo nĩ wendo ũcio na koguo na wĩrĩa shirika ona kũu Gitengera umere matuike ta muhujia wao amaruka makama makire ngoro cio wa gucokia ngatho umaigire ngoro-ini. Amen. Yes, nigetha maririkanage tondu hari mirango etakahinguka nginya ugacokia ngatho. Nginya ugacokia ngatho. That's true. That's true. Na mimi Biblia tuhete terms and conditions. That is it. Na mushirika wothe agithi kanitha kigongona-ini athiagĩrĩire gũthiĩ na sadaka 10. Ndiga nĩcio tukarora hĩndĩ ĩngĩ mushirika agĩrĩire kũruta sadaka 10 once. Bana pesa sana koguo kiri kondo thiana na actually no, by the way hamu ndogire tithe agu ni kuita every Sunday tondu during the course of the week gutire mundu takoragwo na ndwagĩrĩire kũigira Ngai waigira Ngai akũigagira kirathimo. That is it. Ukiwekea Mungu anakuwekea baraka. Ona waciga ni ugucihuthira uganirwo ndugatuika honest na gutire ndi igatuika accountable. Absolutely. Koguo rebo igati njereire mweri uthire kwa Ngai utiri horo na Ngai ona ngata gucitoma muthenya ucio waciona please send to no ukuriganirwo. Muthuri wa gwitu kanitha-ini witagwo Kibei
atumaga uhai aruta wira na kibikibi ciake hwaini no nginya arute na ndanamenya kirathimo angikoro mundu wa matatu aigaga cia borithi o rucini ya kwake meja wewe kiari twari to ngiriria ya kwake meja wewe twari na borithi igana na jambo cigana no cia ngai ndangeiga so interesting so matatu Atazia borithi botaga kuiga no cia ngai botigaga nituligitie kumenya na marwethe itu ya UK yaranjiria atiriri ati he muthuri wa mateithagia araturite arete indo cia ngai ti muthuri wetagwo Maina tumwita Erodari akimateithia muno twe Miami akiuga twaririo horo wa taithi no horo wa gucokia ngatho riu aranjira atiriri ni akuhurira Eroda Maina tandonaga kiake nikio kigwa tondona ona ma complain ri etagwo ati mwana waithe tu ria murata witu nawe ne ari agete taithi ono kimwira oguo ri ajirie minye pasta ingire ugu hari andu ndatheca hari andu riu rauga ni ona producer ndo nginya ni athiti githi riu tiga riu aya mea nginya producer ndo producer ona amane graph ya guthi Mombasa na mwenye wa amane graph thi Mombasa matiruta hizo 10 mathi akorogama mutito wa dei mayetia mundu bakari idio nginya nginya ni kuri ciake he igbo turiwa na Mr. Maina si turiwa citagwo ciake upkeep ni hari upkeep icio ni ta reserve ni ta uria gari iko na reserve you know bibi iwa atiriri kwari mundu umwe ngirikiriria agikore murwaru muno ari muthigari no mundu twari horo wa borithi muno muborithi akirwara agitumana mundu wake thiwire Jesu okay honi Jesu amweria this kingdom is not yours and this grace ndiragireire guka kuri inyui andu othe makiugiriria makimwira mundu ucio ana munene wa jeshi ura urakire kanitha akiuga mundu ucio ni atwakire thinagogi Jesu akiuga ni tuthi nake akiuga tiga guka ni ndi munene wa borithi na ingera muthigari thi hari na thiaga just speak a word ali akiuga uri hawo just speak a word wherever you are andi hari andi kuri mundu ruta sacrifice na keria sadaka irani ndeka tu we goko we US mutungatiri akauga ruo ruru tikinya mwisho na akahona hau hau na ndewe gandu ona makiruta indo icio makaragiria ngai kuruta ku kindu ucio weka mukariria ngai naguo ati baba we hari uri ni undu wa kwihokeka gwakwa ikakao mutumia ucio ndakwira ni wa kanitha wa worldwide Pastor Charles tondu aheanire ngari Nissan kayara mutumia akari Paradise mwana mwana muhonia Paradise na amuhe mwana wakahe acio mona Pastor Charles yake ruta ri ajire ni pastor doka kuruta sacrifice na akaiganya amuhaira akahe God anagana ko ni message ya ugire blessed with a baby boy tondu he andu hataninde kama hoya maninde ka let your sacrifice and offerings to speak baba tuikirie hanini turacokereria thutha kahinda atari kuraya tuigore baru haha rukumiriria ngoro yaku na rugwaka ngoro yaku na nä å ndå wa kä å kä re må thenya wa må thä tagwo Sami K na Sami Irongo Kerero Korea kwaraga nowe gai waire maine na wakodo guothe gutwarana nawe Korea kwaraga nu wakinya ire maine agatanie nawe onawe ugaga iguru ndere agokireire Jehova roigare komaka nyamukerero gyaku negekinyu igoro unyamarika gwaku gukamukinyera nawe uturaga aukariaine etereire muraika ukiutuge mae thikereria uigwe uge wa Jehova Ewo yake vale yakuna wetore onawe ugaga igoro ndere agokireire Jehova roigare ugetiga komaka nyamukerero gyaku negekinyu igoro unyamarika gwaku
Ngayaroi gane kome tuaga Kore ago kirui horu nego kuwongeni Otaore auge wa Jehova ugete Onawe ugaga igoro ne ago kireire Jehova roigare ugetige komaka Niamukerero gyaku nege kinyu igoro Onyamareka gwaku gokambo kinyera Enone domereri umete matune Nekore nodumweru gayareka gweka Otuko wa mathina ukiria guthira Naguo mwihoko waku riu ni mwethoku Onawe ugaga igoro niria gukireire Jehova roigare ugetige komaka Niamukerero gyaku nigikinyu igoro Onyamareka gwaku gokambo kinyera Onawe ugaga igoro niria gukireire Jehova roigare ugetige komaka Niamukerero gyaku nigikinyu igoro Onyamareka gwaku gokambo kinyera Wow, tunacokereria maita maingi Elda eguka nitukorwo na maundu maingi muno makiria background riu mane tomba gukidiscuss before tucokete riera-ini. Yes, tuko hapa tena once again. Karibu sana Elda. Thank you so much. Nindake na kumuona. Ndio kwa tena holiday yo. Na yes, sawa. Sawa. Umenyerete taito. Oh. Sawa no koibathi. Karibu sana. Mureka tumingie ni thayo. No wa uthoria. Ithu tuma sawa. Ndakondo gade mwega na Ngai ni amenyereire. Yes, no matina igwa. Thayo na ndagikeno. Na nikio ndacokera ringi ono ngindo gunyo kuona uria thayo korwo guhana. Thayo korwo guhana uguhana. Ikino korwo kihana uguhana. No guo nigo twara twa Ngai tuikaraga. That's so nice. Ithu tu sawa tu thayo. Ina tumenyereire na kuma itigana turigaine muthenya wa Saturday, Friday. Tugika ati tugikira thimo ni ndungata. Na tugikena muno makiria. Na andu maciria gaturathi tucithinjite. Na maciria tucithinjite. Ugo ndio kana notire yaku ni na namba. Aka Yako yandike namba U139. U139. I mean, you said go there to see you get to identify. Yeah, dear already. Okay. That's good. Then you want to get you out to get hidio ya on Good Friday. Yeah, Good Friday. After no ti mudo gidonire wahire kiheo. Nego. Ciiko nyingi no ti wahire kiagoro gukira kiria watu heire. Onania ngadi. Tiga ni beli. Iste ngirathiririo guo. Ngirathiririo. Tuli arata ingi. Ni ndatumirwo bahasha, message cia wendi mwega, indo. Riu gotari arata mundu. Kwa ni arata kwa. Makahitania namba. Na mimi nĩmahera namba ya mĩgũnda hakuhĩ. Nĩ maroraga. Rĩu maigua togwĩta Elda rĩ. Magĩciria rĩu maguta makwa moneka methi. Marahure. Yuhoro. Good. Yuhoro njũĩ nĩ atĩ. Yes. Indo iria nyingĩ nĩ iria njigĩirwo kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Atiri ũndũ ũngĩ. Cia gũkũ thĩ ciothe no wage. No cia matu-inĩ. Ndũkanaage. Nĩ ngacikora. Hatiri ũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Ũgeku. Yes. Na ndakena nginya nĩ kũmuona mwena thayũ. Amen. It's another Wednesday. Yes. That's so nice. Ruda kwa rotea.
Ruda utina kauru ruda ni kwega ruda kwina thayo ruda ni kuhoreru na maundu mothe mega ri mutu twathire ku mutu gathire ndura ri ni itura ria thayo ria kuhorera yani karira kau tunu gatuma kwa igwe environment yo njega ko maundu mothe ni mega tuthiete wega andu no magurite buroti no tuthiete na bena guciendia na ruda ni ramakia muthire rathie naguo ri ni hingo ciothe ungiambia undu na ngai reke ngwire baruthu ndungiambia undu na ngai ngai acoke kurekererie igongona ria wana tukuta ria mbere ria guthi kurerigiti mugunda ucio ri na gwetana na iguru ri ri impact nene muno by the way ndingi ko riumite ngoro-ini ti PR tithare maratukopia tondu ni kwina riri kwina copy paste ikakuruta wira Ndeita copy oga PR kana PR public relations to turoniaga ni magikugureka twike riu gakora atiriri tona kana ciguthio riu gakora atiriri rekete mundu uyu muhunjia uyu athia akona gutiro kondu akona anga maguta mapa Reverend Ngaruiya nimo mari iguru akona mari anga matina ruta wira reke ngerie maya mange mwena uyu ni tondu riri tiga wika copy and paste reke ndu ciume ngoro-ini yaku reke ndu ciume tondu uguo ni tondu ono ngita Pastor Ngaruiya undu ucio tari thiini waku ndungiguteithia nduneka ati tondu wi thiini waku wega tunironia gika handu haku exactly na nini ngenaga guthi undu ngenaga ta kumenya na ithuĩ tondu maundu mamwe ndamamenya ni matumire ndie utwika ngombo no ti utwika mundu wa kawaida na ndie utwika mundu wa kawaida na mundu utinda agistura guhingo ciothe yani gakoraga ati riu maundu ri yani ngai amatwaragwo oro uguo tu nginya ukarigwo atiriri kai ngai akwendete atia uguo tu nduri ndurabatara gukahinya mundu manene andu ni manutaga andu ni manutaga ya ndu ndu ya gwedia kindu kuriu kwa maina ukionya ndoigana ndikairo atwikire ki ukionya ndoigana twaragia nao ngamera atiriri ni barothiu rendia iko sawa riu kakiuga atiriri ngai ura watumire tukamenya na inyuĩ ri ni ndimucokeria ngatho muno tondu hari ugitumi hari andu moka thiini wa muturire wa mundu matumitwo ni ngai nigetha moke macenjie muturire waku na maundu maingi thiini wa muturire waku na inyu muri andu amwe bata muno na ningenaga na njokeria ngai ngatho ni tondu wanyu yes riu na namagithio wa irimwe haria ngirigiri haria Kikopenono wa Njoro werega kuma gaf the other day muturumiriri witu munene muno makiria riu koguo ithu tukiri sawa na Easter ari njega tutiahotire guthii Friday kuria Ruda yes ni undu wa thiguku twenda andu magakigea na ihinda ria thiguku no kiume kenjwe tuguthie na Ruda gwiciria within two and a half tuko tutirihite Ruda that is the power of Runda within 2 and a half weeks tuko tumetirihite na mundu renda Ruda go on mundu renda Ruda akoni urenda Ruda please wiarie tene ihinda rio the not hinge Ruda koguo mundu renda Ruda wiarie tene Ruda ndina goro turamendia cash 375 thiini wa mieri 3 urihe na mieri 3 kana installment shilingi 400 urihe na mieri 4 deposit no 70 peke yake na mundu ndokire mundu witagwo Agnes Nyawira anjira we ya kweli oho ekoria gikire koguo na hari angi ningi ari mageka ati ruciu na Friday na koguo no ngwire ona we holdete na nduigireire kindu wi ugwatina wakurwo ni kiagia by the way yes tondu tutingigita giaku utaigireire kindu riu koguo uria Ruda rathi na no wabukite kindu na nduigireire kindu ndirakuigwira thamu actually faru tele kirema tali mere atiriri limwe mundu nyahuraga thimu na akauga nie ngwenda buroti 1 2 3 cia Ruda Kaiwa Estate yes undu uria munene ungika nigetha buroti tuike yaku ni kuigira deposit tondu utaigirira deposit no kuro wiragwo na kanu buroti yo ni yaku no kugikinya handu ndune commit rege buroti yo no ko ni thire hindi yoka kuri handu deposit ukaragwo buroti yo ni yathire tondu wari handu deposit ni igagirio thiini wa system that is it na igathi no system ndingi ko kindu gitagwo double allocation no hindi ria ugite na kanua ni ukari harucio kana ukigacoka ka kuri hari buroti yo ndiko ingite thiini wa system no ega no menye uguo no kugwetwo korogwo gwetete koguo ri ndagika ya gukura ni raithi ndagika ya gukura ni koguo ri tondu ingiragio system ine ni kiu wa ni tondu ni wariha utarihite ni korogwo ri ithu ni tumenya na kanua gaitu ati kana uria twagicira nawe no thiini wa system ndikorwo ikumenya koguo ni wega aikoro ya kunyura igithite ndurarihite ri gutikuru kia bata ku make sure na igira thiini wa system tondu wana igira thiini wa system ri
buroti yone yaku ndingikura ringi na ningĩ ũndũ ũcio ngereke ngwĩre ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩguo wamba gwĩ commit tondũ hinya ũrĩa ũmbũkagia nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ wona waigĩrĩra kĩrĩa waigĩrĩra rĩ hinya ũcio wambĩrĩria naguo rĩ Ngai akũhũraga njeki makĩria rĩu kũrĩ ũreciragia hihi no korwo nĩ kũraihu rĩ agakua nguhĩhia thabarĩ ĩyo atĩ nĩ rĩ ngari hau mĩeri 3 kana 4 ũgona kũraga warĩ kũrĩa na haki ndio realize ability to make decision comes from God no na gũtũitwo uge barothi nĩ ngwenda namba 43 mĩnjigĩre ngari harũ ũcio hinya ũcio umaguo hujia kĩu hau hena kĩhunjio bethe hau hena kĩhunjio ti andũ ingĩ moĩ gũtua matua ni urenda kindu no ndurahota gutua itua hau hena kĩhunjio na njaririe nginya aria ni urenda mundu no ndurahota gutua matua athi ukambia kunegena kawathi uko barothi that biteli that you go to do da compare na andu arauga ugo tondu riri ni arathire rĩu rĩ Biblia yuga atiriri kiugo kiu arauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb yuga atiriri it is the Lord who order your steps many are in the plan of nĩ andũ aingĩ mena maiciria no itua rĩa gũtuo rĩ nĩ Ngai wathaga makinya mako ku aido igwa wina conviction ya kwamba nita wihoke mwathani ati ndakĩnjĩra njikira kawewa kaewa ruda jigira plot ati nduigwa mundu akwira maina nona ni nginya mukendie na nyuki ni thabaka ni ndendaga mwana wa ithe witũ rĩrĩ marathiĩte rĩrĩ gũcerana harĩa Naibo arĩa wĩra brother yake atĩrĩrĩ na nĩ njigua marahũrĩra thimũ wĩ Naibo nĩ ha ndamũria ũria mũgũnda wa northern ti northern gatumite southern ko rĩtĩrĩte southern ndamũria na wathi hari ori wana mũgũnda ũcio ingĩra na bare ũthiĩ mũgũnda itũ twĩrigana tukahakarangi kugu ndĩrastira gũkũria ndamwĩra atĩ on tabakora mati andũ arĩa ciagine kũraihu tondũ oria rĩ arĩ ni kule uzo mashamba utengeneza barabara wende ufike pale mwisho hiyo fence ya stima imeenda tena uteremka hivi ama uende na kule mathiĩte ũguo rĩ nĩguo manarandire ai CD tuliona maridi nĩguo brother yake aramwĩria si tuliona maridi maingĩra mũgũnda rĩ marakora nginya kwĩna mĩtĩ ya green eko mararigwo kana nĩ maembe marahandũka mahandie maembe na ndio nĩ twahandire mĩtĩ rĩu arĩa auga atĩrĩrĩ I regret twahandaga gũkiuraga yes augire atĩrĩrĩ she regret tondũ nĩ harĩa rirwo atĩ nĩ kũraihu mũno na Nyanyuki no rĩu athi arora mwena wa northern na southern ono rĩa aronire ono rĩa aronire anjũria atĩ pastor Ngaruiya ndũrĩ mwega kanjugũra augire pastor Ngaruiya ndũrĩ mwega tondu weri mwari kuno kidedicate ungiahuriire thimu njia ati kundu guku ri muhuro hahe na muthungu rimite muno gitunguru na indo na andu hari ni kwa jeshi na guku kungi ni gwaki ni mwena ungi ni mwena wa southern mwena southern kana northern ikere yakwa ndetigirie kuu ri no agure buroti ngima manana tigana nayo riu ri barothi wa gwata undu wa bata muno ati hinya wa gutua matua umanaga na kwĩ Ngai na nĩma andũ aingĩ matũrĩte mengombo nĩ kũremwo nĩ gũtua matua ma naihenya ũgakorwo nĩ ũrenda ũndũ no ũtũraga ugaga ũndũ ũcio wathire ugaga na no amenya hĩndĩ ĩyo ma yani ũtũraga ũhetũkagĩrĩria maũndũ ĩtagwo procrastination gũtũra ũtĩragĩrĩria maũndũ rĩu ũgakoraga arĩa mũrae nao no marathiĩ we ũrĩa ũroha akorwo he kĩndũ njokagĩria Ngai ngatho nakĩo nĩ kũndeithia kũhota gũtua matua bethe ingĩtio mũndũ ũtuaga matua ma naihenya mũno rĩ barothi no ngũneane na gũcenjia itua rĩakwa nĩ kũritũ niĩ ndĩ itua rĩrĩa watua nĩrĩo rĩkoragwo rĩ baino ona kwĩragwo atĩrĩrĩ itua rĩa mbere nĩ itua rĩa Ngai rĩu andũ aingĩ rĩ mahinyĩrĩkĩte nĩ kũremwo nĩ gũtua matua ma naihenya nĩ tũrendia buroti nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ no ũthiaga kũigĩrĩra ugacoka na thutha ciathirwo kuga no menda gwite thiro magicoka ngĩtigĩra na noguo gũkorwo na matũra maya maingĩ meririo na thika rudi na kũrĩa kwa mũndũ gũkwĩra ta makadari ngure hau na nĩ ndari ngure na no yandũ tacio kana mekũbatara nginya deliverance turu ugakora rĩrĩ rĩu nyũkinyire nyũthire mĩaka na kũigũrũ mũno uga atĩrĩrĩ na mwaka ũyũ nĩ ngũhikania tiga gwa oigo mũndũ ekwĩra atĩrĩrĩ ũlangania akĩrĩ araria hikie kana rĩrĩ no no arahikire akĩrĩ ndandĩ mũhikie no njĩkĩre ũira ũcio tondũ rĩrĩ andũ aya rĩ ũhoro ũcio wa gũtua matua rĩ umana na kwĩ Ngai umana kwĩ mũndũ uga nĩ arenda kĩndũ na agathiĩ na haha mũrandi yakĩtũ nĩ ndarĩ ndĩhagũre ona ndagĩite ũrandi mũno na rĩrĩ nuona mũkĩro wa baba harĩa kagũrũ ndũ opposite mwena ũrĩa hakĩrĩ mũthuri mwata wa kũnjĩraga atĩrĩrĩ nuona gũkũ thĩinĩ
Mandreta gyo ngirithano tuigire tunego omundu heo baroti ya broti. Ngioka nacio handu ha guthi kuigira broti ri. Akĩingĩra muno harĩa hangĩthia kũhurũka muno ũrĩa ũngĩ na harĩ ũgathũ macemanagia akĩnyua soda cigĩthire raha rĩu ũnaga broti ikĩamba tũgĩa atĩrĩrĩ na broti yakwa no mĩrehe broti handũ harĩa ĩngĩrĩ yakwa ĩno ĩngĩrĩ yakwa hinya wa gũtua matua umana na hinya wa matua umana kwa Jehova na konyo mnya wĩna gathĩna gakũra magwo nĩ gũtua matua rĩ nĩ ũkũbatara nginya wethe Ngai na njĩra nene mũno nona harĩa njĩrĩga gũgũceria kana ũrika ndagũcerire Friday nĩ ibarĩ no kũrĩ mwaremirwo nĩ gũtua matua koguo muthenya ũngĩ ugaga Ngai neighbor ũcio wonire ũcio twa discussaga hau Ngai na rĩko ndĩroima ũguo nĩguo gũthiaga koguo andũ matuaga matua mao na ihenya na ũrĩa watua gwĩka hoya Ngai ũmwĩre no ndũ ndĩrenda gwĩka Ngai ndĩrenda wĩkĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio andũ matiga kuga atĩ ndĩreka ũgakora na turarĩria andũ aingĩ mũno some of these people yes maruzĩte project cia bata no kũremwo nĩ gũtua matua sure kũrĩ maruzire kisa Juan ĩrĩa ĩ 100 meters kuma barabara-inĩ ya Gĩtengera ũmũthĩ ũmangĩmenya nĩ mbeca cigana na tutikwenda kuonĩrĩra tuninyendaga ũmwe wao ericũkwo anyenderie anyire ina be thomete igerayo ngeragia kuima no ninyerete Gĩtengera na gũtwara mundu raire protein na huwa atakuga pana he ona my friend wendagia ciake hau wi tukiendia balozi ndamũria atĩrĩrĩ we ndũrĩ serious kona ũririkana hĩndĩ ya tweteire Mr. Maina twambire kũingĩra na hau ũrĩa wenda ikona ũririkana ndamũria botige aba wĩciria rĩngĩ kana wenda gũciendia tene muno balozi rĩ tene muno ona ndiũ kana mwakoragwo kũhĩndio tondũ tene no ngĩona tene rĩ ndĩ mũgũrĩ tene othiũ mwari kũhĩndio nĩ ndaapproachire mũirĩtu mũhĩndĩ ndakũhika ngĩenda kũhikania akĩnjĩra ndĩmũhe mĩaka ĩrĩciria ona ũmũthĩ ũyũ andũ matuya matua mao na ihenya haya wana watũgũra ũrundaka wana tũrendia rĩ twĩtua rĩa kũgũra broti ũrĩkĩtie weherete hau ũguo no kera Ngai nĩ ndambĩrĩria take over akũnũ amenya biũ nĩ amarakwenderia yes nĩ maraheana taito na nĩ taito cia wĩtikaraga na nĩ umamenyete gwa kahinda nĩ wonete makĩheana na ndũrahota gũtua matua. Then there is a serious problem. Runda kaewa brought in 375,000 ukina na merita to wabiga deposit ya 70 kana uiga deposit ya 70 urehe na meri na urehe cigiri magana mana namba ya gwetia mapu ya Faruthi ni 0798008008 kana yakwa ni 0720203721 please tuika mundu wa gutua matua na ihenya na gutua matua hinya wa gutua matua uma kwe Ngai na mutugatiri twethere tugithomo tondu njui kwa ndingi muno kuohora twethere githomo tondu njui kwa ndingi muno kuohora andu mahetũkĩtwo nĩ maũndũ manene oyo panina I used to love Barozi rich but too wrong to decide Barozi rich ndimuhe broti iria ciatigarie Mr. Maina igire ndaciendia Sete broti ya gaida to gaida to cia broti to rof oigenda raciendia ciatirete broti thatu no mundu mwe wacirangirwo kido turakeria nake turakiiguithania ndi muconje handu hangi one we coke icio itikwendio ikorwo ni aramenyire icio itikwendio ikorwo ni aramenyire ni koguo ri no igua Penina aria gure hau age take too long to decide no Penina mundu wagurie Barozi Ridge na Kisa Juan tamwete millionaire ino mundu wa Kisa Juan ndekana turameta millionaires na reke gwira Faruthi ni mundu ungicama million 10 especially wa Kisa Juan anytime from now ni mundu ungicama mbeca icio riu ri ngimera tiri muhunjia twethere githomo tu tubundithio uhoro wa riri hinya wa gutua matua tondu ira wa mari andu aingi me haria mari nikorwo gutua matua aturaga haria ari nikorwo gutua matua na aturaga ugatiriri unajua Nanya Biblia matukano marathie Biblia yuga thini wa Joel multitude na watu thamire kigo kigo kona urikane they are in valley of decision
multitude and multitude na the four lepers kiria kia mateithirie maugire twaikara ni tugukua twacoka itwa ni tugukua wacha tufeciane na hii giant magitua matua biblia uga tondu hinya wa gutua matua korwo kwe ngai makinya thigari ciigua thu ciao ciigua tari marurume na kuguo ni wega mwire tungiore kwa hikagu itu kanitha-ini mweri 22 ri Saturday no eroka ri ndeugire riu kana he mundu he mwana karokira njia mwire tucio ni ndurite njugite ni ngomuria no ikire mweri 22 no guturite ugite ni gate na maturite na mweri tucio ni takumorastia athie mweri 22 so there is a blessings ethia kwa gutona ari mino ni gutua matua good riu ri andu makimenya horo wa gutua matua no muthe no tugimaheaga good news cia maundu magikarite ground ndego guori yes Kaiwa Gardens, Kaiwa Ruda Kaiwa Estate, not Gardens. These are an estate. Turedia ngiri magana mana kwa modo wa installment alihana miliona, modo wa cash ngiri magana matatu ma 75 alihana mili tatu, deposit ngiri mirongo mugwanja. Thogora ucio ni inclusive of title deed. Na maundu maria mangi mothe marabatarania. This is a prime land iri ndagika ithatu kuma Kaiwa shopping center na hau niho hari highway ya guthie Embu koguo kuma hau goka mugunda-ini ndagika ithatu kuma hari aramire kuingira mugunda ni mita 800 na ukiingira kuma ramine main ya guthie Embu ngwiciria ni urona ni ruda uraingira ukiingira tu ni uramenya ni ruda the site itself hakiri ni irakwa ni ruda uraingira ona ko ndui kwina mai kwina thitima ndo makite itura riri ndiguci ni andu meyagetie kuringana na mwakiri uria makite na nikyo kuretwo ruda hindo gitwe na chairman wa estate yo na akiona kete mundu muhuthu na akigeria kugayana na ithui meciria make megie estate yo retwo ruda na itura riri retwo ruda koguo mundu urenda itura riri is as simple okay inbox 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 Maina na Farodhi kuna mtu nimeambia anipe 3 months nifikirie kinyalira oi tuko gino ako muhediri mande asiria o ne ogi akaigwa kwa na keruga kana kerugirwo ate Farodhi tuhoithie tugie andu agutwenda atiriri nona kuma umuthi kihunjio kiu twahunjia urabatara muthenya umwe tu mathaa 24 uthina ri aige manyita riri ni matua ma kuhika kana guhikania ni haria thina womeire thima mundu nyoyo raini yake Pauline Keniaru Etheka muno mwari wa ithe witu. Arauga atiri, you are talking about me. I prayed to God to bless me with a business and I will quit my job. I started the business since February, but I couldn't make up my mind until this past week. Better to make decision. Yes. Kogo regai ateithia andu mahota gukua matua. Kanino igatiri. Regina David, it's true money matters. For Kisaju I had money. But I said sometimes I take too long to decide. I will be making decisions faster. Haya, na Farodhi ndarika no ndungi na reke ndimahende tucituithia na mbere na horo wa kuria Ruda Kaiwa kunu wa mera gwitia map ni 0798 0720203721 yes riu ri hena project turirite kwendia kuria itagwo Favor Gardens kuria mwena wa Marindi na ni ngwenda kumahe updates ya haria turi updates ya hana cia kuria Favor Gardens ni ati process ya title already ni yambiriirie title processing cia Favor Gardens already ni ciambiriirie na anytime from now kana to the next week ni tugukorwo tukinengerwo tukiruta title cia Favor Gardens koguo ri ni ngwenda kwira andu riu makirore wega document ndamia twira cio ciothe cia ruti ya mundu tutari nayo koguo maundu macio mothe ni marathie na mbere na ni turahoya Ngai muno na ngucie tugicemania haha Farodhi next week ni tukaheana muthenya wa Favor Gardens wa Investors Day. Tugicemania next week ni tukaheana Investors Day. Atia twari na borithi iria ni undu wa nyamu iria tu. Borithi cio bakuru nige Farodhi. Nyamu iria matunyagwo aya.
Oh. Ndio kwa kila rifa ya tondu uine metambo ine borithi andu bahota kumaka. Ni aruti awira barothi media mathire airport ya maridi makiambia kuhura mbica matambite kwaria security yako makenyita makiamba magikio ndakira magitio kamera ciao makiambia kombokia drone kumuona kana itwane na ndege makiamba magikio ndaki kamera igithie riu koguo na tukahura thimu a day before tukahura thimu a day before koguo ri andu Favor Gardens God willing next week nitukumwe muthenya wa Investors Day na makiria moguo ri nitukugeria muno tutikarekie kuigira 1st of May tutathiete Investors Day. That's good. Wow. Koguo uhoro wa kuruta title uhoro wa Investors Day macio mothe ni wira ugukorwo kiruteka kahinda gaka mweri wa kana. Haya andu a Texas now. Haya andu a Texas process ya nyuno irathie na mbere. Ndio tumere registration ciko cie tofauti. Ciko cie tofauti. Kule registry rutaga title na ihenya te ya maridi. Kirifi. They are very quick. Ogethie Nyandarua kwa Pastor Ngaruiya. Nyandarua. Nginya andu mangioya mathigi. Makiuga you must go. Ndagothire mieri ina. Nginya ngiona survey tarahenia. Ndathuthuria ri. Notice Nyandarua nikio ona nginya investor ingine marega guthie Nyandarua. Exactly. No ndirerirwo ni murashugurikira registrar. Hatuna registrar. But then reiguire kaundu kau kakinyire nginya governor. Koguo registration cie tofauti. Yes. Koguo andu a Texas oro anyu uri ikora urashugurikirwo na actually by the way ri wira wa Texas nduri warugama even a single day kire weka ni guthiuthiaga kahora ni guthiuthiaga kahora no gaini mwega ni tondu ona gunyuthiete na mbere guti ndu rugamite no Nyandarua tikuga ndokona title ni ukamiona ni ngere na ciakwa wena ciaku no register ore Nyandarua Enyahuru na ni uthiaga kamba korwo na ta na mona fata register igire ta Kiambu Kiambu ndio na kwenda thika kwe registrar eri ona kuna maridi ni kura kwenge kuria maridi town tondu igira Kilifi Nyandarua needs one ni roka engineer wow that's engineer na engineer reho hau ni uguo by the way no akoraga title wathi na ukoigwa registrar tu ni nyerete migundo ya Nyandarua no okay ni ngire patience ni gweterera tondu ame title iho no riu he mundu menyerete kwa itajira etugitugure mugunda eka 50 tutinangeria ndu adaspa tumenderie ri matikio to maheni meteire title miaka iri kana ndesi tungiamba kuma brief mada kwamba kubulika ogore na kunyandarua reke ngwire ni kwega ma takuwa handite wa yes tiri wa kune fertile na tunda thite tundathire twatigana Good Friday let me tell you Nyandarua is good na ndine ngwenda wike mathafu maku fatane mundu ngwici muko moje registrar fatane andu mamenye atiriri ndari Nyahururu muthenya wa Monday na I was told as soon as possible na registrar ni turareherwo thiini wa kundu kuria gwetagwo Grades maina mwathani akurario nerathire na umwe wagurite turamunyitithaniria aragurwo ne sani yake gwicirio you are aware of that arario horo wa riri Texas Texas ndigucihe nayo yothe Texas ile tigarite no cia muthuri uyu uraria haha ikemwe no mundu ule waremirwo na kone aracienda manana emwe na konyana ciende mwene manana tutingiaga kwendi ndino tugucemania na ingi kete imagine mama Kisanju wa miendeirie ki kone ni wendi ngiamiendirie pastor weko nwe wa na Kisanju ni ugiendirie igwe atesi wa George aruga atire is true Nyandarua I waited for 2 years na ni vote by 8 kuona title kwa bore andu Texas wira ngino urathi na mbere gutire broti tigarite na by the way farothi murikane hena broti imwe ya Texas tuugite ne tukahe mundu mwe wa Texas tukambe karavo kou eho good no ni yongera ndicio ndirendio iyo andu othe magude kuria Texas ri umwe wao ri ne kahota na broti wemwe tutio no na reke ngwira farothi muthenya Investors Day ni kada ndocio makoro meho makionera uguo niguo kwagirire Favor gwe kindu gitigaru tondu ni ngoretwo ngiurio horo wa Favor farothi ri Favor ri kamenye Favor yari highway ni yes ndeka thate kuma Malindi town highway ni na next to shopping center ya Marereni yes na niwe kana ko ndikania ni tondu Favor ri uguo toko tuga atiriri wona wauga wigirwo broti ri waga kuri hari itingagira thini wa system no ko mako map ino rigere thini wa system na umuthe darora map ya Favor Gardens ri dona 3 plots are vacant tinde here ona cidigio ne na actually broti icio ri ngurikana mundu moigithitie ithano exactly no ndarihire
Yes. Igere ndirane Pelista. Yes. Akono onete madam Pelista no ndirane ire igere. Yes. Koguo hena brot ithato na brot actually brot icio ri ndona ni nyitete ciri ithato uguo. Koguo brot ni nyitanite by the way. To ciari handu hamwe ciri ithano. Mundu kwenda brot icio ri ciri open ciri ithato uguo no agure imwe tondå ngiri magana matatå na nigetha tukiona tuingira kurutira andu taitu by next week ri by the no imagine ungire ho mothe next week uragora taitu unalipa kama leo unaambiwa uko na taitu next week atiriri yes wega ni ithatu brot icio ni ithatu itigarite na ko mundu ugucienda hihi ndimuhe by the way mundu kantagira dismain oro ya kia Easter na tudina heyo kinduri nino decide kuheana yogore mundu tonduna tudina heyo iheo cia Easter ri utio na ifaktire ndiraheanire ona mundu henaga ni kuheo about by the way nduhenaga ni tondu nyuraheo we oheanaga menda gukwembaga kuhema yuki muheaga gocia karekereria kindu ndukiheana rekererio tutigwe tera kuheo ndurekererio handu aya na ndumiriri barothia na kugweta tondu riri gauga urenda mundu uri kuoya cia ithatu he kindu ingieka aigue ni ma ekuoya cia ithatu yukirwo okay ni mwenyewe no joy terms and conditions apply ona pastor dagio ya ona ndo no erwo ona ndo family yaku matithio ya acha we no erwo ungiciya cithatu he mundu uria cia Favor Garden nino turarikiri kwendia Malindi faraine highway ni ya kuma Malindi guthie ni Lamu ndagika 30 kuma Malindi town uhatuka iganda cia Cumbi uke Marereni shopping center we Marereni shopping center ni 500 meters ehutĩtie highway no anyita Flesia Marereni ri kuma hau guka mugunda-ini ni 500 meters kugu mugunda ukomeire highway broti icio ithatu ri take two get one free no ni ja mambo yo ndio bayaku na maundu ma mwandika Flesia ngorwa ne broti hiya renda tudu man mageni okay hii rienda tuthi kwa broti Flesia hii rienda kama Texas imeenda tole broti Favor Gardens Sifira Blessing ndo igai Malindi ndagika 30 kuma Malindi town ne komeire highway kugo na tweka show highway ni by the way kuma Marereni shopping center mita 500 gutire kindu gutari ku mai thitima anything you can settle you can do anything kutigete broti ici ithatu broti ici ithatu ri ni ndiraiguithika no heane offer njega kwa mundu gucienda ci ithatu twendagia broti imwe 300 kwa mundu gucienda ci ona ijetaire njigwe riu ino vera heanu na neo ni yakwa ona ijetaire njigwe tia Mariradi ona ijetaire njigwe yakuma kwa Farozi ino ni yakuma kwa Farozi TV akuga atia ati tondu na hewe no aheane ori atiriri na ithu nduraheirwo mburi andu ni monaga na ni maiguaga koguo ri broti icio ni ithatu na broti imwe ni 300 na no mbigure umuthi next week ukorwo wina title deed by the way umegure umuthi next week ukorwo wina title yes tondu process iri kuringa yararinga na to uguo uhe offer na by the way Farothi reke gwira atiriri ona ndurabatara riheo thigane kuigana urabatara wigire deposit yes actually wigire deposit ya 50 aya ngireria riu kwina mundu wina deposit ya 150 ungituma tha ici ya broti icio ithatu atume deposit ya 150 njoke ndimwire ndiramuhe offer yake broti ni 300 o broti ukopa kuga offer kana akopa kuigirira ni ambe igirire juga offer kwina mundu wina ngiri 150 hau kende mngonio mathumekago broti ici imwe rauma 300 yes deposit yao yari shiringi 50 broti ici no nginya ugure cithatu terms and conditions no nginya oe cithatu deposit yao broti ni 50 jokere gwire offer ya gukorwo ngikuhe aya horo ana kinya hau ri tonda gweta offer me kwenda othe koguo na riu thina netiriri ni ithatu na no nginya ugure cinyitane te cithatu uri eno offer na yira kumenya offer no raheru na Farothi ri riu he mundu oria no nginya ngure nyitanite cithatu nigetha he offer acha ndecira tiriri ungenda gwika wega reke nguhire wega ndukona conditions wega ungenda gwika wega ndukona conditions wega niguo tu ya conditions ungenda gwika wega wega niguo ma wega ndukona conditions ona citha to guo ri ko mundu ngi afford imwe by the way tondu riri
Aiko mundu twari horo ithatũ na mundu nyaigua ndangĩhota ari no mwe mundu ĩmwe na ohere kwenda kũmahe ndĩngĩ no ũkũhe mundu kana ũkũhenda kũhe na cihe mundu ũmwe haya ni woni wakwa na atiriri ona mundu we mũmutungatĩrire kĩrĩa gĩkũhena gwakĩhe aheo tondu ũroya mũno yo kagũra ithano haya nĩambe heane namba yakwa 0798008008 first come first served nĩguo haya namba nĩ wayo Deure mundu kugura imwe ya buroti icio gatagate ga icio ithatu. Kero dige kuheana restrictions ati no nginya wa ithatu. Na either ni mundu existing ugurite project iyo kana kundu kana ni mundu mugeni. Ati will be the offer but to pay in 18 months. Please. Wami 18 months kwa Jonathan mwaka umwe. Kabuni kuja kabuni. Kabuni dia kihara. Kabuni dia kihara. Ai kwa matatu ari hana miaka ngwiri. Na beji no setoka to. Kuguo ndingi korwo i offer. Anu beji no setoka korwo na shoginya kigongona ine ha. Na mbere. Kuguo ndingi korwo i offer. Yo ti offer. Kuni kuheana. Kuni kuna kabuni. Ndikogo mundu kwenda imwe ya buroti ici. Yes. Oferia nguheana ya thiguku kuma gwa Farothi wa Thayo TV. Tu ni tumwendete na mukoretwo mwi customer aitu miaka yo yothe mutire mwaga kuigithia kindu ndana mwira. Kuno ndaheana na ati muigithitie indo icio ciothe ndana mwirira ni undu wa kunjihoka na ni undu wa kunjihoka ku ni ndaheana but she said yes. Mwiruka ni hana buroti. Kana mundu ga yes ni kwenda buroti. Farothi but she said yes. Hemu ndega yes ni enda buroti. Kana itaranyita. Ni itaranyita soka hali ya Facebook ile kana ya. Buroti shi dato. Itira dio girim. Yora ina ndeto hiyo. Buroti shi dio girim magana matatu. Ni guheana offer ya o buroti kweherio shiringi 50,000. Oh, kaitothie. Kogu hado ha ngiri magana matatu o buroti ukugura 250,000. Lu eno ici 50 urarihira mundu. Ni ndirariha. We riu Farothi TV. Farothi TV. Ni undu wa gikeno kiria tukoretwo nakio ni undu wa inyu kumwiragira indo na mukagura. Nduru kunjihoka. Kogu Farothi TV gukwereheire gatati kandu acio tutume kugura o mundu akarihirwo 50. Na no iga title next week. Uja. Ana siwe sana. Ohana tonda gwagu kona iguru gatiriri. Ureko wona. Niko kuga offer ya kuheanwo mundu no cio ci ithatu. Haya. Ni imagine uwete ci ithatu ukehererio 150. Yes. Koguo no wigirire deposit yo muthi no ukugura na bei iyo. No wigirire deposit ya ngirigana kana ya 50 iri kwenda. No. Iyo ni offer ndaheana kuma Farothi wa Thayo TV. Wow. Reke tukiuga atiriri. Offer ni mwaheo ni buroti cio tucitigate kure mwana Favor Gardens ate wagora buroti na ngima matatu ri Farothi yakurihira 50 tigura mina koguo we ukuriha 250 ukuriha 250 Farothi TV yakurihira 50 na tokoro urugo guo na by the way ri umenye ithue taito fee ri ni included ya uthini koguo tiatu ndio 250 ri ati ucoka ithu mbeca taito kacia gutwarwo no ithue tuwewe uri invest ta ndwari angi na thengio muno Farothi ndigwicitie muthi no ucanja mukio guo kaya nduragwire kanyamu mundu wakwa asa atiriri tugaga atiriri ni wega gucokia guoko andu aya ti ati ni kumahaka ndamahakire magurage kiria ndirendia na makanjihoka by the way ni wega gucokagia guoko. Wow, thank you. Namba ya Farothi kambuni anacokia guoko maita maingi kambuni ya Maryland ndio muthi ni kambuni ya Farothi wa Thayo TV gucokia guoko. Yes, thank you na promote kambuni. No turemwo ne kuheana kigima toria Maryland yekaga no tuhote gucokia guoko. Na nikio ciana cia moko itaianaine. That is it. Koguo thank you muno Farothi twacokia ngatho. Na mmenye ndeko guo ni undu wa wendo uria mwatuonirie ithuĩ ta Farothi wa Thayo TV aituka tukamwĩra indo na mukagura. Ugakora indo cia mamilioni ati turendia kinya kindu milioni na bado muka afford na mukarikia project ngima. Kiu ni gikeno koguo ni njira ito ya gucokia guoko ta Farothi wa Thayo TV. Thank you muno Farothi ni twacokia ngatho ngwiciria mundu ukenda kuingira thini offer ya Farothi okay inbox yaku aiga inbox yaku 0798008008 good koguo tugithiaga na mbere iyo ni offer ira Farothi ahena ya kule Favor Gardens na kuokore mwana wa Rudakaya wa Brot no turathambia one for me please so two remaining no cio
Murata ito wa muyo. Nwana ucio ni mundu ahota gutua matua na ihenya muno. Tugira hinya wa gutua matua. Hinya wa gutua matua. Oyana wone ngai. Niguo cio wambiriria kuruta wira ri. Good. Thank you muno. Koguo ngucia ni tuthiete wega baruthi. Ndatigia andu eri. Hinya wa gutua matua. Baruthi ni gwada uriete reke njuri nyondo andu ground. Riu reke njuri nyondo andu ground. He ciuri cirorio nyingi muno haha na ndrona turathio rugite gathoma ya mugunda. Ko tarathoma ciuri cia cirorio guku. Tondu hena ciu iho. Mekuria ciuri icio. Ndio ni ciu ya mugunda. Tariu tukehunjia tumekwa ciuri cia kihunjio. Akaga mwathoma ha. Ino ni ya migunda. Kunde atwara na ciuri ya maroria. Nuno gukona cute yo muri ciuri icio. Koguo metere. Kuno kone gubangite ukona cute yo nigetha meke atia. Ndikugeretia kuria ki ground wise no uria worio nake ne akiuga kwina ciu kiharĩrio uhoro ucio mugikare mweterio rogo mwika mitambo-ini. Yes. Igarayo hau. Igarayo hau. Maundu ti maringithie. Maundu ti maringithie. No maundu macio maingi mura maigua na nduri. Ninde ngumaria ninde maria. Bethe yobata wetare. Tigai kumathikiriria kuma kuri andu. Press briefing. Uklarify uhoro. I'll be addressing the nation anytime. So for the TV kamera zote zikae pale nje. Ungena mucenene kwa tariti gutiri undu tocio. Nare sigi nire to kwa idorire. Ungena mwago mugiku matariti gutiri undu tocio. Gutire to moko. Riu thina umenyete riri no ugate mwago wa mugiku ukiuma haha ri makoni mekira. Ndeto mukoiko. Mugacio na ku mumenye niguo. Ndeto mukoiko. Utaciunite. Mugurwa baruthi wa thayu. Na ningi ngiaga kumwita atia. Ana niguo ngurigwo by the way. Ingiaga kumwita atia. Ningi o uguo kuhana ri. Na mungikuona maundu ta macio. Jesu no gukaroka. Mukame matuko mamarigiririo. Yethirie ndaiga ndio marikia. Ate ina tuhusu. Hashtag yo ndonete kihuthirwo hindi ya maandamano. Ate ina tuhusu. Lakini hata hii ni kama inatuhusu by the way. Hapana. Kama inatuhusu somehow. No gaitwa kimwe. Andu makina meciria maingi muno ona Queen Star ndokeire tene. Nyande mutumira nginya bica. Ndio marajuria yani uraturaga bicingu. Ni ndiratumiro nginya bica mundu akajura tiriri. Huyu ndiye bibi yake ukweli ama ni uongo. Ana mwiri tu fitini tu muno tundu he bica iratire ndia kerwo nibe. Kuma kuria na ikubu. Mire bica nyingi muno haha. Atene Riu arerwo congratulations. Tondu ngueno ni irarire tina yake hindi igongona. After launching imekuwa ni engagement. Haya. Unaona hiyo? I'm very good. Oya hivi ndio unaona no screenshot. Arerwo nibe. Tondu ngu icio ni irahana na. Nako ndari mundu ngai amuonekanire. Tondu imeenda. Imeenda. Aya, riu ri tumarunda kaewa. Yes. Horo wa maridi ndarikia Favor Gardens ndaheana offer ya 50 hecia icio ithatu kweko ni ukwenda kimwe ni giathie cia tigara igiri ni uka inbox yakwa ungore. Na no akigwa title by next week horo citu ko tukiwariria haha. Uguo ni kugura na kuona title immediately. Runda Kaewa Gardens ako ni ukwenda brotiko. Another one for somebody else. Oh, okay. Yes. Kogwa giatigara kimwe kiu giatigara kimwe. Icio cia heanero offer giatigara kimwe. Yes. Imagine wehereirio 50. Na to nginya ati ukirihe giothe hamwe no uge ngwigirira igana umuthi icio ingindike next week. By the way, yes sure. Kogwa ri Runda Kaewa nayo itigitie hani tukwira ni yathira. Kwa ni urenda runda please or you tene uka inbox tugire cash ni 375 in 3 months, installment 400 in 4 months. Sorry, deposit 70,000 na uhoro ucio korori mwega koguo uka inbox wetie mafu ya Kaewa Runda 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721. Ni ndariki uhoro ucio na Ngai amarathime muno makiria tunawapenda sana na maundu macio muraigua mothe ni maito na Ngai ni wendo na igite andu mendane chano watho wake na Ngai witu ni wendo
mara ciria gutu ithe ndo kuona ona pastor ya dona dole no ndo ka dole producer talekia tabarira Wewe muririkana mwari wetu tukuhoya tukuhoya Thank you. Ni cio marenda broti. God bless you so much. Ona hiyo ya kaewa. Asanteni sana na witie mafu. No ndo cio korwo ri mwega. So asanteni sana. Tuonane muthenya wa rucio. Waini tabarire yo ya muiritu mureto nduko. Uri uraturaga giagwo ni roho wa masturbation. Na by the way arugire wokire through pornography. Kuonaga thimo ya muratawe pornography na ki roho cio giuka. No kimuthenia muno no guo aguciririe spiritual husbands na ihiko ciake ikwite igiri na athuri acio matu ihiko ciao cia thirire niki indi cia thirire ni muiritu tondu atungatagirwo mbere ya muthuri akinyite nyumba muthuri ingira bafu bado agatungatirwo muthuri agiuko wana ni munogu motungata ni maingi na umenya riu dai muno ratungata gukira muthuri iratungata ginya maita matano in a day na muthuri makoroga riu eto stadekago kogo hwaini tha igiri karaho mitambo-ini. God bless you so much mugie na mahinda mega rucio niguo wikaga deliverance kuma nyingira kanitha thinacara na nuthu kuona andu 1 on 1 yakinya thaa mugwanja gabi kuhoera andu nginya hindi ire kinya o thaa 11 na Ngai amurathime mugioka. All right, yeah, so thank you, God bless you. Enda mafu 0798008008 andu marikane atiriri muthenya wa Sunday turatungana Socioni PCA ni ndena service ya mbere ya keri na ya gatatu tukarikia thaa 11 cia hwaini. Okay, yeah, goka na mwako live Sunday ino kaingira ni ndena ibada ya rushini ya main service na ibada ya hwaini tukarikia thaa 11. Okay, ni ibada yaku yeah, ni ha geti kuona gwithamba na ndio likana mwako live. Na turenda ku request yeterere Faruthi TV egoka yo live ani tukwaria na Eroda ku request ndana tamari hagia nanya waigwa atiriri ona ukiragia ri koragwe bukito by the way yeah sure koragwe bukito riu he mundu urenda kundihagira egaikara live kwa Faruthi kuria gwitu kanitha-ini na ni njui Ngai no agoke mateithia matungana na Faruthi. Good, thank you so much. So mugie na mahinda mega na roho wa gutua kana hinya wa gutua matua oheanagwo ni Ngai akorwo ni ukwenda buroti twaitua o riu tene riu ndeguthira utatuite itua ndukana to blame. God bless you so much. Ya mahinda mega, asante. Hihi ukiigithia ni uroraga kambuni iyo iraigithia nayo ni wega gutigirira kambuni iyo ni hitukie ni thirikari na nikio waigithia na Mariland Realtors ndukerira migunda itu yothe ni ikoragwo na title deeds. Riu twina buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, buroti cia 50 by 100 iria iri mita 800 kuma barabara ya Rami ni ndagika ithatu kuma tauni ya Kaewa haria hena barabara nene ya guthie Embu. Kugura cash ni 375 urihe kwa ihinda ria mieri 3. Kugura na installment ni shiringi 400 urihe kwa ihinda ria mieri 4. Deposit ni shiringi 70,000. Mathogora macio ni inclusive of title deed. Kwigwatira buroti yaku aranirie na Faruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Minor 0720203721. Mariland Realtors Limited, title no ginya. Ugikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Faruthi wa Thayo TV twandikire email faruthitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Faruthi TV, wega umaga na mucii.